Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Thaburi 5:3 ikuga atiriri: Jehova, ngukuiguithia mugambo wakwa o ruciini, uhoro wakwa ngugutagandairie kiroko, na njikaire ondorereirie. Riu tabarira ya mahoya ma ruciini ihaha na mururumo mweru. Umuthi ingikorwo ningithitio kigunyi no ingituma no ingira thirugamirire wira ucio thikũ ciganona. Andũ aingĩ mangĩheyo unene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma ruciini oroho makiria nĩ mabata mũno tondu ucemanagia na Ngai mbere ya gucemania na mucukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mucukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia ruciini o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wakikana muoyo mundu ecuranie, Jehova na magai mere makugayania, na ndiakahe mundu na ndericukwo. Aremi gwai kana muikare, ikurai matu kana muhige, gutiri watho mweru ukite ukaima iguru, ukwirwo tiga uria mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo, ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire. Arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi gwai kana mũikare, ikurai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ukwirwo tiga uria mwerirwo tene. Nũnĩerire andũ a tene merire, akĩmathaithaga na matiĩtĩkie. Maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi gwai kana mũikare, ikurai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ukwirwo tiga uria mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondu wa uremi uria waiyũrĩte kuo, makĩũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi gwai kana mũikare, ikurai matũ
kaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Israeli kwenye ovalilia matulikite makirekerio nyoka wero-ini makiurago ngai akimanina na nderisukwo aremi ngwai kana muikare ikurai matu kana muhike gutiri watho mweru kite kaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene naguo thiku riria waikurukire Iburaimu oiga niawamukira magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akimurathima na ndericukwo aremi ngwai kana muikare ikurai matu kana muhike gutire watho mweru gite kaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Sadira kariria manyariragwo yothiku na ritikio ciahotanire mwakiukiagithio inya watatu makiumira Ngai akimahonokia na ndericukwo aremi ngwai kana muikare ikurai matu kana muhike gutire watho mweru gite kaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene nake Jesu riria mamuragire yothiku atumire gikuo kiingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericukwo aremi ngwai kana mũikare ikurai matu kana muhike gutire watho mweru gite kaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene aremi ngwai kana muikare ikurai matu kana muhike gutire watho mweru gite kaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Mathayo 11 ikuga atiriri nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio,
mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutwo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ithe witu ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atumo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira Mwathani ithuĩ twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithuĩ cigutuona igatwĩtigĩra no ciathika ni ithuĩ niki ni tondu wa rĩtwa rĩaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyuĩ no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga gia thina ithuĩ na Ngai mutura muoyo arokurathima. Mukiriega ndungata na ngombo cia wira wa Mwathani muri oho na mwena thayo wa Mwathani na mwena gikeno kia Ngai. Ni ndi ona ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai na ngakena ni tondu woguo njiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai na ngamenyererwo nĩ Ngai na ũtugi wa Ngai witũ ũgakorwo ũrĩ igũrũ rĩakwa. Mwe karibu sana mwaka mwerũ muthenya witu wa keri tondu twakire na mahoya muthenya wa Sunday mahoya-ini ma rũcinĩ weekdays ũmũthĩ nĩ Tuesday. Ngai witu amũrathime mũno nĩ tondu wa tha ciake na nĩ tondu wa ũtugi wake. Rekei tũhoe nĩgetha twĩrane karibu mahoya-ini ma rũcinĩ na tũmenye ũrĩa Ngai agwĩkĩire. Ũmũthĩ nĩ ngwenda kũhe andũ ũira, wandĩke hau maũndũ marĩa Ngai akũhotanĩire namo, wandike hau maundu maria Ngai agwĩkĩire, ũndũ ũrĩa Ngai witũ akũhotanĩire naguo, na nĩ ngũthoma nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ. Na ndĩmwĩre mwaka ũyũ tũtikuga na kanua, ndĩroigire ciĩko cianĩrĩre gũkĩra kanua. Kei tũhoe. Ngai witũ wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, na Ngai witũ wĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ndahoya gũtherio nĩwe, ndahoya kwamũrwo nĩwe. Nyitana guoko gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, nyitana guoko gwaku kũrĩa kũhotanaga, nyitana guoko gwaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kũrĩa Ngai wakwa Mwathani wakwa gũtangĩthinĩkania. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũngitĩrĩte Ngai mambura-inĩ macio mothe ma thigũkũ, mwaka-inĩ ũcio mwerũ ũkangitĩrania na ũkahotanĩra.
na wanjĩtĩkĩria rĩngĩ kũingĩra kĩgongona-inĩ kĩa mahoya ma rũcinĩ, mũthamaki wa thamaki, nĩgetha tũthome ibuku rĩaku itheru igũrũ rĩa mũnabii Jeremia. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ thayũ. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno. Ndahoya gũthererio meciria nĩwe, ndahoya gũthererio ngoro ĩno yakwa nĩwe, ndahoya ũhe ngoro njarie, hote kũ-accommodate maũndũ mothe, na ũhe Ngai kĩgongona kĩa ngoro ya kũiganĩra nĩ tondũ wa ũtungata waku kĩũmbe. Mũthamaki wa thamaki, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, na ndatheria meciria makwa na thakame theru ya Gatũrũme. Ndatheria meciria ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi, na thakame theru ya Gatũrũme. Ndetĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia, na ndetĩkia wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai mũtheru maũndũ-inĩ mothe, na wĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku Ngai rĩroneneha mũno. Wagĩrĩire gũtĩo na nĩwagĩrĩire gũkumio, na nĩwagĩrĩire kwĩhokwo njĩra-inĩ citũ ciothe, nĩwe twĩhokaga. Mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ nĩwe twĩhokaga. Nĩndagũtĩĩa Mwathani tondũ we wĩ Ngai. Tũkĩrĩkia mwaka ũcio nĩ kũrĩ andũ tũtanarĩkia nao, ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ waya ndĩrarĩkirie nao. Tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ Mwathani mahoya-inĩ ma rũcinĩ, kũrĩ tũtekwambĩrĩria nao, no nĩ ngatho nĩ aya maroneka twambĩrĩrie nao. Wĩra waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩwe ũrutaga, na nĩwe wĩgocithagia naguo. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ũtungata, nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩhokera kũhota gũthoma kĩrĩkanĩro gĩaku. Ti kwagĩrĩra, tũtirĩ agĩrĩru. Niĩ ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku Ngai, ndirĩ mwega maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ. Nĩ wonje na wathe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũhumbĩragwo nĩ ũhonokio na thakame ya Gatũrũme. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia mũrĩithi ũrĩ tha, ngĩmenya nĩ ũgũtwarana na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũgũtwarana na andũ aku mũthenya wa ũmũthĩ, ona nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ tondũ wa ũtungata waku Ngai, ndakũhoya ũnyite guoko rĩwe, ũndongorie mũrĩithi ũrĩ hinya, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ, turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ukoretwo unyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Mathayo 11 ikuga atĩrĩrĩ, nake Jesũ agĩĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake
akimahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atomo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera arũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa butha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesũ ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtua na igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ, na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Mũno nĩ ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atũhe, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa wega wa Ngai ũrĩa tũharĩrĩirie, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai witũ atwĩkĩire. Nĩ mũĩ wega mwaka wa 2024 nĩ ũrathirire, rĩu tũrĩ mwaka-inĩ wa 2025 na mwaka ũyũ tũkũhunjia na ciĩko. Ngai witũ areke ciĩko cianĩrĩre, Ngai witũ areke maũndũ marĩa tũraria na kanua mage kũingĩha, ciĩko cianĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twaria ũhoro wa wendo tũkawonania na ciĩko, twaria ũhoro wa kuohanĩra tũkonania na ciĩko, twaria ũhoro wa ngwatanĩro tũkonania na ciĩko. Ciĩko cianĩrĩre ikĩrĩ ũrĩa tũroiga na kanua. Nĩngenetio nĩ Ngai nĩ tondũ wanyu, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa andũ othe manyitanagĩra na niĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na mũkanyitanĩra na niĩ ona mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. No nyende wandĩke kaũndũ kanini hau gakuga ũrĩa wĩkĩirwo nĩ Ngai, na kuga kũrahatu o Ngai waku, ũrute wĩra wa ngoro yaku, na wĩra ũcio nĩ ũteithagia tondũ nĩguo wĩkĩraga kanitha hinya,
na nĩ ũtoragia ndamathia. Okorwo ndũrĩ wamenya, hinya wa ũira nĩ mwega, tondũ maandĩko moigĩte tũrĩtoranagia na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ. No ndũkanarute ũira wa maheni, ndũkanarute ũira nĩgetha ũkenie andũ, ndũkanone ta ũtigirwo na thutha mũno ũrute ũira, na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku. Niĩ nĩ njũĩ producer witũ nĩ ekwandĩka ũira ũrĩa ndĩnaguo, ndiũĩ kana nĩarathikĩrĩria na kana twĩ hamwe. Nĩ ekwandĩka ũira ũrĩa ndĩnaguo, ũrĩa Ngai ahotanĩire mwaka-inĩ wa 2024, na ũrĩa na maũndũ mamwe marĩa ngereire thĩinĩ wamo mwaka-inĩ wa 2024, marĩa Ngai witũ arekete amwe maigue na matũ manyu mawĩra ma maheni, ũndũ ũtarĩ na kĩguni, ũndũ ũtarĩ na kĩene, na ũndũ ũtarĩ weciria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩa ithe witũ, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Nĩ ndamwĩrĩte tũgĩthoma kuma kĩambĩrĩria mwaka wa 2024, ngĩmwĩra tondũ nĩ twambĩrĩria ibuku rĩa kũguũrĩrio kũrĩa andũ tũtakarĩkia nao, na ũguo nĩguo gwaikarire, ũcio nĩ ũira. Mwathani arogocwo. Ngĩmwĩra na rĩu tũkĩambĩrĩria ũhoro wa wĩra ũrĩa twĩnaguo, ona ibuku rĩrĩa twĩnarĩo, mbara no ĩgũthiĩ na mbere na kũritũha, na maũndũ no megũthiĩ na mbere kũritũha, no nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũhotana, na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Kaĩhorire norareka ũngĩarie Jose, ndũngĩkĩnjĩrie njeterere ni audio. Sawa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya maũndũ-inĩ mothe, na ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ mwaka-inĩ ũcio wa 2024 nĩguo mĩtambo ya Theophilus TV yambire kũhorio na gũkĩario maũndũ maingĩ mũno, ngĩigĩrĩrwo maũndũ maingĩ mũno, ngĩrwo maũndũ maingĩ mũno, no ngĩkira tu na ngĩra Ngai witũ andeithie na ahotanĩre, nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wake. Mwaka-inĩ ũcio ndũnathira, noguo Ngai witũ arajokeirie mĩtambo ya Theophilus TV, ũguo nĩ nyonete Mwathani na nĩ nyonete hinya, na kuma Thursday rũcinĩ andũ othe tũgakorwo tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV thĩinĩ wa Nairobi area, na nĩndĩretĩkia ikinya rĩu rĩngĩ Ngai no egũtũkinyũkithia, tondũ maũndũ mothe nĩ njũĩ nĩ mekũrĩkĩrĩrwo mũthĩ na rũciũ, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũkorwo arutĩte wĩra ũcio hamwe na ithuĩ. Nĩ gũthinĩkanio yathinĩkanirio nĩ mũndũ, nĩ tondũ tu wawe ũkorwo wĩ stairs, mũndũ akorwo arĩ igũrũ rĩaku, na ndũkanetĩkĩre gũkorwo wĩ stairs nĩgetha mũndũ akorwo akũhaicĩte igũrũ akinyĩre kĩndũ. Nĩ wega kũregaga sometimes, no Ngai witũ akĩrĩ o mwĩhokeku. Ũguo ndĩna maũndũ maingĩ mũno ingĩraha ma 2025, na marĩa Ngai ararekire nyone na ngerere thĩinĩ wamo mwaka-inĩ wa 2024. Ũguo ndĩna ũira wa atĩ Ngai nĩ ahotanaga. Ũira ũrĩa ndĩnaguo ti wa kwanĩrĩra mũno, nĩ wa ciĩko, tondũ ndĩronire kwanĩrĩra mũno, kũrĩra mũno, gwĩtungumania mũno, ũguo tiguo rĩngĩ ngoro ĩtariĩ, noguo tiguo meciria mahana, noguo tiguo mwĩrĩ ũhana. Ndĩrakora kũrabatarania ciĩko. Bwana asifiwe sana. O mũndũ arĩ na revelation yake, kũrabatarania ciĩko. Ndũkanende gũtuĩka staircase ya mũndũ. Ũndũ ũcio nĩ ũrutĩte ũndũ mũnene mũno wa andũ kwenda gũtuĩka staircase ya andũ arĩa angĩ, ũkahũthĩrwo we ta staircase. Mũndũ akinya harĩa igũrũ nowe ũtigwo thĩ, nĩ ũgwati mũnene mũno na nĩ ũru. Bwana asifiwe sana. Kaingĩ na kaingĩ staircase andũ arĩa macigeraga makoragwo maciĩhokete, na ũgakorwo ũkĩmenya ndũngĩgwa, nĩ njake wega, no nĩ ũkoraga nĩ ũtenderũkire, waharũrũka kuma igũrũ wakinya nginya thĩ. Ũyũ nake etagwo Mwathani, tondũ nĩwe ũgirĩtie tunĩkange magũrũ, nĩwe ũgirĩtie tunĩkange moko, nĩwe ũgirĩtie tũthũkange meciria, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo na program cia kawaida iria tũgũteithio, ti cia kawaida, iria tũgũteithio nĩ Roho Mũtheru. Ngai ũndekera nĩ kiugo kĩu gĩa kawaida. Nĩ tũgũkorwo na programs iria Ngai witũ egũtũharĩrĩria na iria Roho Mũtheru ekũharĩrĩria,
ciĩna ũrutani wa Ngai, na no tũgũkorwo tũkĩruta wĩra ũrĩa Ngai egũtũhe wĩra ũngĩ, na nĩgetha Ngai witũ akorwo twambararĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ũguo nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ ekũheana ũtugi thĩinĩ wa Theophilus TV, Ngai nĩ ekũheana ũhotani thĩinĩ wa Theophilus TV, na nĩ kwambĩrĩria gũtangathwo nĩ arĩa matangathaga, arĩa tũrĩ nao, na inyuĩ nĩ mũkwĩra andũ arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ yanyu mũmere rĩu Theophilus TV nĩ ĩcokete. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno marĩtio na nderĩtwo, na nĩ kũrĩ andũ maharĩrĩirie kũgũra Theophilus TV makanitha-inĩ o mamwe makwa, na magoka na njĩra ya wara. Ngai witũ nĩ amarĩria na nĩ amera Theophilus TV maronirie kĩmanĩnjwo nĩ mũndũ ũngĩ, ngĩmarora ngĩkira ngiuga raini ciothe ciohinga Ngai witũ nĩ aguũragĩria, raini ciothe cia maheni ona iroto citoimĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ ndĩcitaũkagwo, no kĩroto kiumĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ndibinganaga nakĩo. Kĩroto kĩrekereirio nĩ Ngai niĩ ndireganaga nakĩo. Ũguo Ngai amũrathime. Tareke nyone ũira wa andũ a Ngai, tondũ nĩ ndona Janet Mbogo aroiga atĩa, ngagoca Ngai nĩ kũmenyerera all 2024 kinya kũreka nyone mwaka ũyũ wa 2025 twĩ hamwe na bamĩrĩ yakwa. Ti itherũ kĩu nĩ kĩama, ona gũkorwo mũnyitanĩte na bamĩrĩ yaku. Hallelujah. Margaret Wairiũko akoiga hallelujah, hallelujah, we thank the Lord. Amen, amen. Margaret Wairiũko, Ngai akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. Sara Wangari koiga amen. Wanjirũ witũ Wanjahe akoiga hallelujah, Ngai akũrathime ndungata ya Ngai. Evangelist Waithĩra Wanjora, niĩ ndĩna ũira wa 2024 ndatũraga itarĩ stable na wĩra, rĩu ndĩna 10 months nyũmba ĩmwe na kũhe ngoro yakwa thayũ, na noguo ndambirie kũhunjia online. Ngai nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩguo wambirie kũhunjia online, na online nĩ niĩ ndamwĩrire ingĩrai online mũhunjie. Ũguo rĩ, Ngai witũ aromwĩka wega tondũ nĩ mwathĩkire na mũkĩigua ũrĩa ndamwĩra, na Ngai akĩmũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ũguo gũkorwo na thayũ nyũmba ĩrĩa Ngai akũhete ya kũruta wĩra, kĩu nĩ kĩama na nĩ ũndũ ũngĩrahĩra Ngai. Robert Mathenge, mũthuri mũrata wakwa, na ndũrigĩte kũnjarĩria brother, ũkoiga amen, amen. Akibishop, niĩ ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna ngatho kwĩ Ngai nĩ kũndua matigari make, tondũ mĩhũmũ yake ĩrĩ hamwe naniĩ nginya ndagĩka ĩno, kuona niĩ ndirahũthĩra oxygen ya kũgũra. Amen. Kĩu nĩ kĩama kĩngĩ, na kĩu ũcio nĩ ũtugi wa Ngai, tondũ tũtionaga ta tũbatiĩ gũcokia ngatho nĩ rĩera rĩrĩ rĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ wega Robert Mathenge nĩ tondũ wa kiugo kĩu atĩ ndũrahũthĩra oxygen ya kũgũra. Ũcio nĩ ũndũ nĩ ũguũrio mũnene, na nĩ kiugo kĩega gĩa gwĩkĩra ngoro citũ hinya. Nancy Wanjikũ akoiga amen, amen. Wow, thengiũ Ngai nĩ gũcokia Theophilus na hinya na mũrurumo mũnene. Rĩrĩ nĩ rĩtwa rĩa Ngai, Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, na Ngai ũrĩa hunjagia ũhoro wake. Ndĩrutaga ũhoro wa ũira wa Ngai ũrĩa niĩ hunjagia. Ndiĩrutaga ũira wa Ngai witũ, ndĩrutaga ũira wa Ngai wakwa. Mwathani arogocwo. Sarah Chosen, Hannah Ndung'u Baharini ukoiga amen. Sarah Chosen ukoiga thank you Jehovah for the gift of life and happiness not for granted. Hallelujah. God is merciful. May Bwana asifiwe sana. Amen. Ngai witũ akũrathime mũno mũno Sarah Chosen, na gwĩke wega na nĩ mwĩkĩte wega nĩ kwarahũka nĩgetha tũnyitanĩre na inyuĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tender Care Supported Living ukoiga amen, amen. Angelina Njeri ukoiga amen. Godfrey Kiremi ndiye kwendaga kuga atĩa kana kwendaga kuga amen. Ngai akũrathime. Godfrey Kiremi nĩ woiga wega amen. Wanjirũ Wanjahe akoiga thakame ya Gatũrũme ĩhotanĩire ĩkanjiga ngindĩirie ũhonokio-inĩ na nditahĩtwo nĩ matũhũhũ. Hallelujah. Mathĩ ĩno ona nginya mwaka-inĩ ũyũ no ndĩraumbũra na ũcamba atĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nĩ mwathani. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ndũrĩ wona ũndũ ũngĩ ningĩ mũritũ
wa gutahwo ni matuhuhu na wa gutahwo ni maundu maria marataha andu ndunathererio ni rũĩ rũrĩa rũrathereragia andũ 24 mwaka wa 2024 ndunathererio ni rũĩ rũu ndunathererio ni mũiyũro ũcio ũyũ Ngai nĩ mwĩhokeku na mwaka-inĩ ũcio wa 2024 ũmenya noguo mwaka ũrĩa tũrakorirwo na ikuũ nyingĩ mũno no Ngai witũ nĩ ahotanĩire bũrũri witũ Ngai witũ nĩ akũririkana bũrũri witũ na nĩ tũrũgamĩte mwanya-inĩ Lucy wa Njoroge akoiga atĩrĩrĩ amen ndĩ na thayũ mũingĩ na gĩkeno kĩingĩ nĩ Ngai kũmenyerera na family amen Ngai witũ akũrathime mũno mũno na Ngai witũ akũhotanĩre Lucy nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ ũmenyereirwo na wĩna thayũ wa Ngai nake mũrũ wa Njeri haha kuga atĩrĩrĩ Munya wa Njeri no njage maũndũ maingĩ ona kwaritũha Ngai nĩ ahete ũgima wa mwĩrĩ amen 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 ũcio nĩ ũira wa mũrũ wa Njeri Bwana asifiwe sana Ngai witũ akũrathime mũno mũno Stanley na gwĩke maũndũ mega motugi nake Claire Jane akoiga ndĩragoca Ngai na ngamũkenera nĩ wĩra tũrarutanĩra ariũ na ithe witũ tondũ tũtingĩkĩingĩra gĩthaka twambĩrĩirie kũrĩma tũtaranĩirie werĩ kũrahanaga atĩa kũraikarĩte atĩa thigũkũ ĩrarĩ atĩa kwanyu nĩ mwarĩire cabaci mũno gwitũ tũtiarĩire gwitũ twekire Bwana asifiwe sana ũira nĩ mwega tondũ nĩ wĩkĩraga andũ a Ngai hinya na nĩ tũhotanaga nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twitũ nake rĩu nĩkĩo kĩrĩa aroiga nĩ ndĩragoca Ngai na ngamũkenera nĩ thayũ na gĩkeno na kĩhonokio agatũma nyone mwaka ũyũ mwerũ akanyendithia na akahotithia gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩake niĩ na bamĩrĩ yakwa ngamũgoca mũno Ngai akũrathime mũno mũno nĩ tondũ wa ũira ũcio Claire Jane na Ngai akũhotanĩre nake Annie Masalia akoiga niĩ ndĩragoca Ngai tondũ mwaka ũcio wathira Ngai nĩ aranjigire mũgongo ndiũĩ ũrĩa ũkĩenda kuga na arandwara level ĩngĩ wĩra-inĩ wakwa Bwana asifiwe sana na ngacokia ngatho nĩ Ngai gwĩkĩra matũ makwa wendo wa kũigua kiugo gĩake mwaka ũyũ nĩ ngatho Annie Masalia nĩ tondũ wa ũira ũcio gũkorwo ũkĩgoca Ngai nĩ tondũ wa gũgũtwara level-inĩ ĩyo ĩngĩ na Ngai no egũthiĩ na mbere na gũgwĩka maũndũ motugi na gũgũtungata na kũiyũria tha ciake ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku ũguo Ngai akũrathime Annie Masalia na watwarwo gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ level ĩrĩa mũndũ akinyio nĩ wega gũkwĩra ũguo ũngĩgathiĩ wongererwo mũcara ũcio wongererwo 5,000 nĩ ũrutagwo ta first fruit nĩgetha Ngai agatwarana na wĩra ũcio wega Beatrice Mwangi gacokeria Ngai ngatho nĩ kĩheo kĩa muoyo na ũgima wa mwĩrĩ Ngai akũrathime mũno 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 na gwĩke wega hana ndung'u akoiga amen amen aheo woci rũcinĩ rũrũ ngakena na ngacokeria Ngai ngatho nĩ kũmenyerera kũhe thayũ mũingĩ niĩ na bamĩrĩ yakwa yothe na makĩria mũno nĩ kũhonokia na gũtũma ngorwo kĩgongona-inĩ gĩake ti-itherũ ũcio nĩwe Ngai na ũcio nĩwe hinya witũ mwathani Ngai witũ arogocwo Mary N akoiga atĩrĩrĩ opportunity to visit Silo Jathaini and fellowship with my brethren amen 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 as an online member blessed to visit and pray with the sick favor at my place of work me and my family are healthy amen Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũiguaga nake Miriam ĩracokia ngatho nĩ tondũ wa kũhota gũtũngana na ariũ na aarĩ ithe witũ kĩgongona-inĩ kĩa Njathainĩ kũrĩa Silo itũ na nĩ Silo ya Theophilus Church Kenya yothe na thĩ yothe handũ ya rũma ũguo waigua tũtirĩ ngwatanĩro nawe na Silo itũ gũkorwo ĩ Njathainĩ ehera ũthondeke Silo yaku wĩmwĩtĩkĩrie tondũ mũndũ hetwo moko arutĩre Ngai wĩra wahota gũkorwo nĩ ũhetwo moko wakĩre Ngai kĩgongona na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mwega mũno na ndũkoragwo hingĩrĩirie mũndũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Naomi Wambui nake akoiga atĩrĩrĩ ndĩracokia ngatho kwĩ Ngai I had no hope with 2024 but God made it through for me with hope for living even 2025 Ngai witũ akũrathime mũno mũno Naomi na gwĩke wega na Ngai witũ agũtwaranĩrie maũndũ-inĩ mothe na ũngeithĩrie Kamaindota ikere ndĩrĩ haha Kenya niĩ ndirĩ na thĩna no njetereire mwathani
na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ ngatho kũrĩ Ngai, nĩ ngatho kũrĩ Mwathani nĩ tondũ wa mawĩra macio mothe mũraruta. Hana mũciria koiga atĩa, thengiũ nĩ kĩheo kĩa muoyo na kũhonokio na kũngũra na kũhe ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ thengiũ Hana mũciri nĩ tondũ wa wĩra ũcio wa kũgocithia Ngai na wa kũtĩithia Ngai ũrĩa twendete. Nake Beatrice Wangui akoiga kũheo kĩgongona mwaka-inĩ wa 2024. I thank God for that. Maũndũ maingĩ mega menjĩra. Amen, amen. Rĩu nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra na wamũkĩre ũndũ ũrĩa tũraga wĩrirĩirie. Ngai ndagũthaitha amũkĩra ũgoci nĩ gũtũcokeria Theophilus TV na thayũ, Theophilus yothe ngumo na ũgoci ĩcokerere Ngai. Amen, amen, amen. Janet Mbogo kũhĩtũkĩra kĩgongona gĩkĩ nĩ menyete kiugo na ũrikĩru, ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe ndungata yake mahinda maya ma mũico. Nĩ ngatho Janet Mbogo, bata no kũnyitĩrĩra tu na mahoya, tondũ gecirie ndikagĩrio mahiga maigenyo ma kũrumwo, ma gũkĩrĩrwo, ma kũhũthio, ma kũirwo, no nĩ nyambaga kũrũthĩrĩria andũ ũguo, ngareka andũ metaware, na hĩndĩ ĩyo warekereria andũ metaware ũkamenya ũcio nĩ mũkĩĩguki wa ngokena, ũcio nĩ mũkĩĩguki wa ngokena, ũcio nĩ mũgeki wa ngokena. Rĩu ũgĩthiĩ kũruta wĩra ũkamenya wĩra ũraruta wĩra na andũ a mũthemba ũrĩkũ. Kaingĩ na kaingĩ ndikiraga nĩ gũkĩĩga, ngiraga ngĩrora ũrimũ waku, ũũgĩ waku, ũtungata waku, ũmenyo waku, haraka ciaku, thiaya waku, ngacimenya ciothe ngacigĩrĩra rũhĩ-inĩ rwakwa, na tondũ Ngai nĩ ahete ũũgĩ na ũmenyo, ngakĩrũgama ta njamba wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngakĩrũgama ta njamba wĩra-inĩ wa Ngai. Kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mageragia gũkabwo nĩ tondũ wa Theophilus TV, na ũhoro ũcio nĩ ũrathirire ona ndikũwaria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no nĩ ndĩrĩruta wĩũira nĩ tondũ nĩ wega gũthiĩ ũkĩrutaga maũndũ mangĩ wĩũira mewĩira. Bwana asifiwe sana. Lois Mwangi akoiga hallelujah, tuned and grateful to God for he never changed. His promises are yes and amen. I have Jesus the hope of glory, also be well 2025. Amen, amen, amen. Eva Weru akoiga ngacokeria Ngai ngatho nĩ kũmenyerera niĩ na family yakwa na gũtũhe mwaka wa 2025, na ngahoya Ngai andeithie kũmũmenya makĩria, na ngera Ngai nĩ wega nĩ gũtũcokeria Theophilus TV, ngagoca na ngatĩĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ akũrathime Eva Weru nĩ tondũ wa ũndũ ũcio umĩte ngoro-inĩ yaku. Ngai akũrathime. Nĩma nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũkinyũkithio ikinya rĩu rĩngĩ. Ngai nĩ atũhotanĩire. Ndũkanetue nĩ ũĩ maũndũ mũno, nĩ wega kwĩnyihĩria Ngai na nĩ wega gwathĩkĩra Ngai. Irene Nyambura wa Mwangi, ũyũ nĩ mũirĩtu ũrĩa wa kũrĩa Moro. I thank God it was not been easy 2024, but we made it in 2025. I thank God. Nĩ wega mũno mũno Irene. Na we no ngũrutĩre wĩra na njuge wĩ mũhonoku, na njuge nĩ ũmĩrĩirie, na njuge mbara iria ciothe ũgereire thĩinĩ wacio Ngai nĩ akũhotanĩire. Igenyo iria ciothe ũgereire thĩinĩ wacio ngagoca Ngai nĩ tondũ wacio. Nĩ menyete wĩu ũhonokio-inĩ. Ũguo Ngai akũrathime na gwĩke wega na athiĩ na mbere na gũkũhotanĩra 2025. Nĩ njũĩ nĩ ũgereire ruo-inĩ, nĩ ũgereire mwaki-inĩ, nĩ ũgereire gũthinĩkanio-inĩ, na tondũ no tũhoyaga na no twaragia, tũtingĩtiga kwaria na tũtingĩtiga kũhoya nĩ tondũ wa mĩario ya andũ, kana nĩ tondũ wa ũrĩa andũ mekuga. Ũtungata nĩ mũritũ, tũu nĩtuo tũcĩra tũrĩa ndungata cia Ngai igeragĩra, na nĩ wega kũiganagĩra nĩ tondũ wa maũndũ macio. Nake agakiuga amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na ithuothe rekei tuganĩre atĩrĩrĩ nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Amen, amen, amen. Hatirĩ mũndũ wĩna ũira mũhũthũ, hatirĩ mũndũ wĩna ũira mũhũthũ ariũ na ithe witũ. Inyuothe mwĩna ũira wa kũgocithia Ngai, na mwĩna ũira wa gũtĩithia Ngai, na mwĩna ũira wa kwambararithia Ngai. Bwana asifiwe sana.
Ngai uyu aromwambararia, Ngai uyu aromuteithia, na ngaria kirathimo iguru ria mawira macio manyu, na ngamwathiriria kirathimo iguru ria wira uria wothe Ngai witu amuhete, no tungata uria Ngai witu amuhete. Ithuothe reke ituge amen ithatu kwanja cia capital letter, amen, amen, amen. Na twire Ngai ni thengiu ni tondu wa gutuhe kiambiriria kiega kia mwaka wa 2025 na gutuhe uhoti na gutuhe hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ningenaga ni tondu wa andu aria maigagirirwo igenyo na magakiririria. Ningenaga ni tondu wa andu aria maigagirirwo igenyo makambia gutheka makera andu etererai muone uria Ngai egwika. Undu ucio ungenagia muno. Kwaria na mundu ti kuga maundu maingi. Ndugu ndinayo na inyuothe na mureire inyuĩ ndire mundu itaragia nake, na andu aria maragia maundu maritu matikana mumakie na matikana mwikire guoya wira-ini, matikana muinainie ona hanini. Rekei ndimwire ni ndi muhonoku na njugaga ndi muhonoku. Bwana asifiwe sana. Ni nyendete Mwathani na njugaga ni nyendete Mwathani, no we no wage uira, no iguru no rigie na uira. Uguo Ngai witu amurathime ari na ari ithe witu, na Ngai witu athondeke rurimi rwanyu this time loud. Tiga kuthirikia mundu, tiga kunywikia mundu, tiga kunyururia mundu. Ni wakigua ria wirirwo, ni wakigua riu we menyerere. Bara ni kuingiha, we urarathirwo mundu bara. Nduri ndumwe gongira mundu, ndungira mundu Ngai ni akuhotanire, Ngai ni akuruwiriire. Niaria mundu egukwariria niyo kumenya mundu ucio ni atithitie uhonokio-ini, mundu ucio ni atithitie kiugo-ini kia Ngai, mundu ucio ni atithitie wira-ini wa Mwathani. Uguo wahurirwo thimu worio ciuria ukamenya mukuhuriri thimu ni atithitie wira-ini wa Ngai, ni atithitie kiugo-ini kia Ngai, na ukamenya ni migaru na aria matithagia na gutiri hindi magakiaga rugendo-ini. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha muno, na Ngai witu arotuhotanira. Na ndukana make ni kwirwo, ndukana make ni kuigua, ndukana make ni atia iganira ni tondu wa Mwathani. Kiria kina wira ni ngoro yaku, to ngoro yaku ni uwi uri orerwo ni wikite kana ndwikite, uri orerwo ni waritie kana ndwaritie. Ngoro yaku ni yo igaga uhonokio, na nikio kiria kiigitwo ngoro, nikio kiria uigite ngoro nikio gigagutongoria, tondu gitionekaga na guku nja. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Andu aria othe turanyitanira nao thiini wa mahoini ma rucini na aria turinyitanagirira nao na aria tukunyitanira nao, mutigathikiririe matuhuhu mandu, mutigathikiririe igenyo iturite kuo, irumi iturite kuo, waganu uturite kuo, saitani aturite kuo. Ithuĩ nĩ Ngai tuthurite tumutungate, ithuĩ nĩ Ngai tuthurite tumwambararie, ithuĩ nĩ Ngai tuthurite tumutugirie maundu-ini mothe. Bwana Yesu asifiwe sana. Uguo mutikae kumaka, mutikae kurwo ni hinya, mutikae kwaga thayu, mwihaririei nigetha tuike cieko iria Ngai witu turamenya ni ikumuteithia. Mwathani arogocwo. Ndirio hau ni hari mundu roritie uhoro wa fast fruit, na ni wega ngucokerie tondu ndona ni waingira mitambo-ini, na ni wega ngwire uguo roritie niguo no urute mwisho wa mweri uyu. Ungiario no ngiremwo na mwisho wa mweri uyu ugi atiriri gukinya February 15 kana bakwa ngaruta mu February mwisho gutiri mundu ugukuria, tondu igongona ria fast fruit ni Ngai urirekagiriria o mwaka na ni wega kurutaga uria riagiriire. Ndukanahenanie, ndukanarute ciringi ngiri imwe uge ni fast fruit, ndukanarute gicunjĩ gĩa 10 uge ni fast fruit. Reke fast fruit ikorwo iri fast fruit. Tigana ina mitandao na nduguke kunjuria kiuria kia mitandao angareigire pastor ngani akiuga tigana nayo, urathite kuo gwika atia. Ndugaturehere nguha o mucie wakagwo ria muthuri oiga, design ya mucie na lifestyle ni yaku. Mwathani arogocwo. Kou ndio uhoro waku, na ndukanjurie uhoro wa mundu, ndukanjurie mundu uroiga. Uguthikiririe mundu uroiga kana uguthikiririe kiugo kiria turathoma kana watho uria twinaguo thiini wa kigongona-ini gia Theophilus Church na Theophilus TV. Uguo ndukaigue wina thina, tondu ni njui andu aingi no mamake riu niturarire thiguku niturekirie atia. Igongona riria fast fruit rithia nginya mwisho wa Januari, rithiaga nginya mwisho wa hau ukaruta kigongona-ini kia Ngai. Na mandiko moigite atiriri muthinjiri Ngai uria ugakorwo ho, maciaro ma mbere marutagwo kigongona-ini
kiria muthĩnjĩri Ngai arĩ. Maciaro ma mbere menyererai matikae gũtũma moko manyu materethe, menyererai matikae gũtũma magũrũ manyu mahigũke, menyererai ariũ na arĩ ithe witũ, tiga kũhĩngĩcwo meciria. Tũrĩ andũ aingĩ arĩa twĩ kĩharo na nĩ kĩhĩtahĩtano, no niĩ ndirĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩu, ndĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, ndĩ ũtungata-inĩ wa Ngai, ndĩ wĩra-inĩ ũrĩa Ngai witũ ahete. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho nĩwe ũgũgĩthura nĩ ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩkũ wamũkagĩra magongona maku, kana harĩa Jehova Ngai waku egũkuonia nĩ ha, Ngai egũkuonia ha. Maũndũ macio mothe githĩ matirĩ ho thĩinĩ wa Deuteronomy 26, na tũkiuga tũrĩkĩrĩrie rĩ, nĩ njũĩ Ngai no egũtũhe kiugo kĩa first fruit. Ũguo nĩ njũĩ nĩ waiganĩra na ndũkaigue wĩna thĩna, tondũ ũranjĩraga atĩrĩ nĩ ũrĩte ndigũkũhitha bishop. Andũ akwa nĩ ega mũno, nĩ very open. Niĩ mbeca icio nĩ ikĩrarutire, no nĩ ũrĩa mandagũrĩire ma ndiũĩ thigũkũ ĩno kũrahanaga atĩa. Ndambire ngĩgũranĩria my brother nguo, my sister nguo, amami othe ngĩmahumba. Ũira ũcio nĩ mwega, Mwathani arogocwo. Na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya ũhoro ũmwe wa kũhumba mũndũ, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ weciria ũhoro wa kũhumba mũndũ. Nĩ igongona, na ũngĩhumba mũndũ nguo na mbeca theru cia thigino yaku na mbeca cia mĩnoga yaku, mũndũ ũcio mwathĩrĩrie kĩrĩa ũkwenda nĩkĩe gũtuĩka, tondũ wa mũhumba ũhonokio. Ndiũĩ kana nĩ mũrĩ mwamenya ũguo. Nguo rĩ irũgamagĩrĩra ũhonokio. Ũguo nĩ nyũmba ya thoguo ũrahumbirie ũhonokio, nĩ mamu wanyu ũrahumbirie ũhonokio, nĩ baba wanyu ũrahumbirie ũhonokio, nĩ mũthuri waku ũrahumbirie ũhonokio. Tarĩu niĩ nĩngenaga nĩ tondũ wa andũ arĩa aingĩ marĩ mabũrũri ma nanja manandehera cati, makandehera nguo na matiũragia caici. Nĩ kĩndũ tũmĩtwo nĩ Ngai tũcitĩrĩinaga, kĩndũ wathĩtwo nĩ Ngai ngũrĩra bishop na mwena ũira ũguo, tondũ gũtikĩ ona angĩ manangũrĩra cati ona tũbũrana ta tũtũ, ti atĩ nĩ caici yakwa moĩ. Nowe nĩ njũĩ ũngĩrwo ũguo kuga atĩrĩrĩ, no nginya mũkorwo nĩ mwaragia na mũgathima na caici. Nĩ thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke ngwĩre kũhumba mũndũ nguo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya thoguo, thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku, maitũguo, thoguo, ariũ a maitũguo, arĩa maitũguo, acio kũmahumba nguo nĩ kũmahumba ũhonokio, okorwo ndũĩ. Andũ arĩa mandehagĩra nguo na makanjĩra ĩno nĩ yaku, ĩno nĩ yaku, ĩno nĩ yaku, na ti cia mũtumba. Niĩ ndioyaga nguo mwĩkĩrĩte ndũkandehere cati wĩkĩrĩte tũgeciria atĩ tũgũcea thigino nawe. Ndingĩoya, nĩ ũrehe yumĩte karatathi-inĩ, ndingĩtĩkĩra. Na ingĩmenungĩra ũguo njuge nĩranunga thigino nĩ thĩna waku, na roho wa Ngai angĩndeithia njage kũmĩkĩra ndingĩmĩkĩra. No andũ aingĩ arĩa manandehera nguo nĩ agima kĩroho, ũguo marehage nguo njerũ, ti iria mekĩrĩte, ti mĩbuto ĩrĩa mahũthĩrĩte. Asa, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũcio nĩ ũhonokio wĩkagĩra hinya harĩ niĩ, tondũ nĩ wahumba nguo, na nguo nĩ ngwĩkĩra njũke nayo kĩgongona-inĩ, nĩ ngwĩkĩra njũke ndathime andũ nayo, nĩ ngwĩkĩra njũke nyambararĩrie andũ moko nayo. Tarĩu he cati ciĩho njĩkagĩra thaka mũno, ici wonaga ciĩkĩrĩtwo mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, cati plain, ciumĩte America cati icio ciothe, na gũtirĩ mũndũ ndahete caici. Bwana asifiwe sana, na Ngai amũrathime ariũ na ithe witũ. Ũcio nĩ ũhonokio mwĩkĩrĩte hinya. Na rĩrĩa njikarĩte haha ngĩrathima andũ a Ngai, njĩkĩrĩte nguo yaku, ona ndĩhakĩte tũmaguta twaku, tondũ tũmaguta natuo nĩ tũngĩmũndehagĩra ngakena mũno. Ngai witũ na tũrorete gũthira ariũ na ithe witũ, Mwathani arogocwo na ndĩ mũhonoku, tũrorete gũthira tũmaguta twanyu. Nĩ kĩheo, na icio ndũngĩtara iheo ta first fruit, ndũngĩtara kĩheo ta gĩcunjĩ gĩa 10, no kĩheo no ũngĩtare ta sadaka,
tondu kindu kiu sati yo githii kumiheana urameheana ni gikeno na kwenda mundu ucio na sadaka niyo mutumo Paulo igire turutage tukenete. Uguo the time waruta sati iyo na gikeno waheana sadaka ya sati uria sadaka ikagira andu kiugo-ini kia Ngai niguo ugwikirwo mundu na mwarĩ wa ithe witu. Wĩra ũrĩa sadaka ĩrutaga nĩguo kũrutirwo. Bwana asifiwe sana. Uguo sati ndũngĩndutĩra ũnjĩra gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa ingĩrarutire, maya nĩ maciaro ma mbere marĩa ingĩrarutire. Aca. Bwana asifiwe sana. Nguo maguta macio mũrutaga nĩ sadaka, na ũrutaga kĩndũ kĩu ũkenete, na nĩ mũĩ wega andũ aingĩ anyu arĩa mũrehaga indo icio nĩ ndĩmwĩraga cirehe ciothe kĩgongona-inĩ ndĩciamũkĩre kĩgongona-inĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga ngwĩre ũguo na ũgathĩka? Ngwĩraga ũguo nĩ tondũ nĩ ndĩramenya nĩ sadaka, na no nyende kĩgongona gĩkwarĩrĩria igũrũ rĩa sadaka. No nyende ũtugi wa kĩgongona wonekane igũrũ rĩaku, igũrũ rĩa sadaka ĩyo waruta, na igũrũ rĩa kũheana kũu waheana. Mwathani arogocwo. Tarĩu andũ arĩa mararehete tũburana tũtũ ndamerire ĩhĩ mũtikarehe mũciĩ, rehei kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, rehei kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, mũrute sadaka na mũrute arĩ gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Ngamĩamũkĩra sadaka, gĩkeno gĩa sadaka kĩrĩa maandĩko marĩtie gĩgatũũra igũrũ rĩaku, na kũheana kũu arĩ na ithe witũ Ngai nĩ athengagia moko ma ũmũ. Moko maku mangĩkorwo nĩ mahurunjaga no mohorwo kĩoho-inĩ gĩa kũhurunja. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Naho ũhoro wa maciaro ma mbere turutaga o kĩambĩrĩria kĩa mwaka mweri-inĩ wa Januari, ũgatigĩrio mĩeri ĩyo ĩngĩ 11 ũkebanga maũndũ maku, na nĩ ũkoraga waruta maciaro ma mbere kĩambĩrĩria-inĩ kĩa Januari. Kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mekĩkaga, kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ũgitagĩrwo thĩinĩ wamo, kũrĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai witũ akũhotanagĩra. First fruit nĩ tũmaga magetha mongerereke, mũgũnda wage kũgĩa na ria, nĩ tũmaga kĩmera kĩongerereke. Na rĩrĩa ũraruta first fruit ndũngĩruta 10%. Wakorwo ũraheo 20 na ũrenda kũruta wagĩrĩirwo kũruta first fruit ya 20, ndũngĩruta 10% mweri ũcio, tondũ nĩ wehokeka na maciaro ma mbere. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Bwana asifiwe sana. Ndingĩcenjia meciria ona mũngĩrũrũka na thĩ yothe mũgarũre ũhoro wa first fruit na marutani, ndingĩcenjia. Nĩ thĩna waku. Saitani reke ndĩmwĩre nĩ amenyaga kĩrathimo kĩrĩ ũhoro-inĩ wa kũheana. Ũtonga, financial breakthrough thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ kũruta, nĩ sadaka, nĩ first fruit, nĩ gĩcunjĩ gĩa 10. Bwana asifiwe sana. Financial breakthrough tiga kũmĩtia na kanua ĩkagĩko. Githĩ tũtiroiga ihinda rĩrĩ rĩa gwĩka ciĩko? Financial breakthrough, arĩa mabatarĩte financial breakthrough tondũ angĩ nĩ matongire makĩigania hihi, ĩkagĩko. First fruit, urute mũcara wa mbere wa kĩambĩrĩria kĩa mweri. Mathĩna macio na mathirĩ macio ũkoragwo namo, na bills icio mathirĩ macio geragĩra namo kana maũndũ nĩ kũrĩha bills. Ngai witũ ndaremetwo, Ngai nĩ akũhũthagĩria, na niĩ ndĩna ũira. Andũ marutĩte ũira na magekwo maũndũ manene mũno nĩ Ngai. Nĩ gũthũrathũraga kwanĩka maũndũ ma andũ haha. Mwaka ũcio ũrathirire nĩ hoeire nyũmba nyingĩ mũno cia andũ a online, gwĩtwara kuonie na magũrũ, ngarathima nyũmba, ngarathima mĩgũnda na ngahingũra nyũmba. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ akĩruta ũira, he mũtumia mũrarutĩire ciana ciake ũira, akĩmoria atĩrĩrĩ, tondũ arakĩrĩo gũkũ Kenya, tondũ tene ũikarĩte Amerika mĩaka mĩingĩ rĩ, na wĩra ũyũ wa ũruta na mĩaka 3 rĩ, kaĩ gwathire atĩa?
nĩ wĩra wacenjirie. Nyina akĩmera ihĩti wĩra ndacenjirie, nĩ gũtũngana ndatũnganire na ũrutani ũrĩa wĩ wa ma. Ona ndona ciringi 30 atĩ ona ndarĩ aigua kiugo atĩrĩrĩ, ariũ na Ithe witũ, atĩ kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai akĩiguĩrĩire gũkũ, atĩ akĩmaka, akĩrigwo atĩ bishop oiga atĩa, atĩ bishop oiga atĩa, atĩ kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Niĩ ndĩhaga bills ciakwa ciothe, mbeca igathira, ngĩthomithia ciana nĩ thĩna ngĩga, na nĩ hotete kũgũra mũgũnda na gwaka. Ariũ na Ithe witũ, kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩambararagia, nĩ kĩrathimaga, na nĩ njũĩ mwĩna ũira, nĩ njũĩ mwĩna ũira ũcio. Akĩra ciana ciake ngĩiguagĩra na matũ makwa, nĩ kiugo kĩohorete moko maya makwa, nĩ kiugo kĩohorete na kĩrathimĩte ciringi ĩno yakwa na nyinyi, ngahota kũmũgũrĩra handũ na ngamwakĩra kamũciĩ. Gĩkeno kĩu na ũira ũcio warĩ mũritũ mũno. Mwanake ũmwe anjũririe atĩrĩrĩ, ena ruo rũnene mũno, Bishop, nikuulize swali, kwa nini hukujuana na mama tukiwa wadogo? Juu mama ameteseka sana. Kwa nini hukujuana na akina dadi ukiwa kidogo? Tukiwa wadogo? Ngamwĩra ihinda rĩa Ngai no rĩo rĩkĩagĩrĩire. Hiyo miaka 3 mama anasema alijoin Theophilus, tumeona Mungu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ mwanake ũngĩ nĩ mũirĩtu ũrarwarĩte ciara gũkũ gatagatĩ, kahinda na tiga ũrĩa wanjathainĩ, ndĩrakũhe ũhoro wa andũ arĩa online arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Mũrimũ ũcio ũgethwo ũkaga na gũkũ moko kũnũkaga ngothi biũ, iraigua ruo ta maroruha na ti maroruha. Rĩu agĩkorwo agĩkĩruta wĩra wake araruta na njĩra ya gũ-strain. Atĩ mũthenya ũmwe akĩrũgama ngĩũka haha ngiuga atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, na mũkĩruta gĩcunjĩ gĩa 10-rĩ, taranagĩriai ciana cianyu ho na mũkahoyagĩra moko macio manyitĩte gĩcunjĩ gĩa 10, na ndũkanarute wĩ toro, na ndũkanarute wĩna night dress, ndũkanarute wĩ njaga. O ũguo thiaga mbere ya mũthamaki wĩhumbĩte wega-rĩ, ũkĩruta igongona rĩrĩ, rutaga wĩ nomo, rutaga wĩharĩirie. Atĩ mũthenya ũcio ũkĩhoera gĩcunjĩ gĩa 10 mũno, na ngiuga Ngai rathima moko maya no mehererie kĩrumi kĩrĩa marumĩtwo namo. Agĩkorwo nĩ mũndũ ahete mbeca, o mũndũ wa family, nĩ ndamũthomithĩtie ũhoro wa mbeca ũrĩa ciohagwo na ũrĩa ũtonga wanyu ũngĩohwo, no rĩu wanyu ndũngĩoheka. Atĩ tondũ oka Kenya acoka bũrũri wa nanja nĩguo moko macio mambĩrĩirie kũrwara. Bwana asifiwe sana. Agĩkorwo ndararuta mawĩra maingĩ ũrĩa mabũrũri ma nanja madimandaga nĩ tondũ wa bills. Bwana asifiwe sana. No tũkĩhoya mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria kiuga nĩ ngũruta maciaro ma mbere, na niĩ Ngai kĩruta maciaro ma mbere nĩ ngwenda ngĩra andũ atĩrĩrĩ, ũkĩruta maciaro ma mbere tuĩke ta Mũisiraeli. Mũisiraeli ambaga kũhoera ng'ombe yake na akamĩigĩrĩra moko, agacoka akamĩtwara kũrĩ athĩnjĩri Ngai kana mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho mahinda-inĩ macio. Na gĩtũmi gĩa kiugo kiuga mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho mahinda-inĩ macio, tondũ mũthĩnjĩri Ngai nĩ mũndũ na nĩ akuaga, nĩ akũraga, hagoka ũthĩnjĩri ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Agĩtĩkĩra kũruta first fruit 2024, January ya 2024,
na igwirite undu cio 2023 ati ona ndamenyire moko makihona, ndamenyire agietha wira ungi, aranjirire gutire mwaka arathimitwo ni Ngai ta mwaka wa 2024. Ucio ni uira ari na rithe witu, uira utari wa gwetherera, akihonio moko huku araciitaga ciutu cia maguru cia moko, ni ciutu njoini cia maguru, ati uria maguru mako mahana ciutu guku white niguo moko make marahana, na kunuka guku na kuma ndwara nginya conokage, alafu ni murimu wi thoni ta wa mango, no Ngai akimuhonia. Na ranjirire tondu ni ahurite mbica moko macio mahana uguo, ni ekundumira tarekei ndimwire Ngai ni ekaga, rekei ndimwire Ngai ni ahonanagia, rekei ndimwire Ngai ni arathimanaga. Ithuĩ tukuhunjia Ngai wa ciĩko mwaka ũyũ, tutikwigerekania na ũrĩa andũ maroiga, tutigwĩka ũrĩa andũ maroiga. Niĩ njetereire kuona Ngai wa ciĩko igũrũ rĩaku na igũrũ rĩakwa. Ngai ũgwĩka maũndũ manene, Ngai ũkũhotana, Ngai witũ aromũrathima. Mũrogĩa na hinya wa Ngai na mũrogĩa na ũtugi wa Ngai. Nawe wĩtĩkĩre gũkindĩria kĩgongona-inĩ, tiga mbororo, tiga mbororo, kindĩria wĩra-inĩ wa Ngai. Ũguo nĩ kũrĩ ũngĩ ũranyandĩkĩire message mũthenya wa ira, aranjĩra niĩ ndirecirĩtie atĩ mwaka ũcio ũgĩthira no ngorwo ngũrĩte mũgũnda wakwa, na nĩ marekei ndĩmwĩre nĩ ũmwe wa arĩa maragũrire mĩgũnda ya Malindi, na aragũrire 10 good acres, mũirĩtu aragũrire eka 10. Aranjĩra my plan nĩwe ndera ti andũ othe, plan ĩrĩa nayo na mũgũnda ũcio. Bwana asifiwe sana. Na ndarĩ thirĩ, na aranjĩrire kamũcara karĩa heagwo ti gũthiĩ kũgũra mũgũnda ũcio. Ona gwitũ mũciĩ tũrereirwo kaploti-inĩ ka 40/80 na nĩ karumanagĩrwo. Ũndũ ũcio nĩguo ũrambire gũthekia, niĩ nĩ ndĩmũthekagĩrĩra na mũndekagĩre atĩ nĩ karumanagĩrwo. Cũcũ witũ angĩũkĩra ũguo oige nĩ kwerekera baba witũ, ambĩrĩrie kũrumana nĩ kau kaploti. Ciana nĩ ingĩciĩragia kaploti gaka ndagũrĩte ndĩ mũirĩtu, nĩ aregeire ho athi na nĩ karumanagĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ũgwe na ũira, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na no wega ndĩmwĩre ona inyuĩ taitũ ndi cianyu ciothe nĩ nyumu cia andũ othe magũrĩte mũgũnda wa Malindi, nĩ ngũcigĩra na mũigue ciĩ safe, ciĩ moko-inĩ makwa, nĩ ngũmũigĩra wega. Na o mũndũ nĩ ndĩmũtũmĩire copy yake. Registrar ũrĩa taracainĩte nĩ acainĩte, kĩu nĩ kĩama, tondũ kawĩra karĩa ũraruta ndũkahe gũkaira, ciringi ĩrĩa ũrona ndũkahe kũmĩira. Ndĩrĩria andũ a Njathai-inĩ mũthenya wa Sunday, amami witũ magũraga maploti na magaka manyitanĩte atumia arĩa makĩĩtaga Nyakenyua A, Nyakenyua C, matiarĩ na rĩtwa rĩngĩ tũmenye matiarĩ athomu. Group ĩrĩa ĩtaga Nyakenyua A ĩretire Nyakenyua K, Nyakenyua A. Ithuĩ na ithuĩ tũrĩa mwena wa mũhuro rĩ tũkwĩta Nyakenyua B. Nĩ magũraga shares, nĩ manyitanaga magaka na nĩ gaciringi kamwe, tondũ aciari acio matiĩtukanagia. Na niĩ ndĩ ũmwe, niĩ ũrona haha ndĩ ũmwe. My mom wapacire 1981 na nĩ mahotete kũgũra shares cia gũkũ Gatatha haha Ndumberi, nĩ mahotete kũgũra shares icio.
Urati ugakoraga ati ni urari aka dividend uronyona hindi ya dividend mana wiciria maneni ndethete indo icio ma alafu ginya gatene nego gaceki kagirigana hari ciringi imwe na thumuni tondu marutaga ciringi imwe na thumuni tiga kuira ngiri icio ciaku 40 tiga kuira dola icio ciaku 5 tiga kuira ciringi iyo maciringi macio wigaga hau magucokia stage ni mwaciari to mahuthagira gututhomithia na nicio mahuthagira kugura shares na kugura indo nyingi na mureiro na inyui ni mugereire hau ugo kindu kinyinyi kina mundu muthingu gikiguni maitho-ini ma Ngai ari na rithe witu menyerera mwaka undu gathire utagurite mugunda waku no gaka ni mwari hokicokithia muthuri umwe na ngimukuma muno kuma bururi wa UK agioka haha kura thimwiri-ini wa hoera ni ndahonoka njikarite guku miaka 15 ndiri mbere ndiri thutha ndirenda kuinuka ngimuria wi citizen kuwi no renda gucoka Kenya ene wakiga muthuri teka tiriri ndakurathima urute wira miaka 3 woka guku Kenya roka guikara ku ni hari my sister imagine muthuri munene taru atehira mugathondu haha wambie kunjira ati roka guikara kwa hiyo story kitie ingi gucokithiria airport haya ati roka guikara kwa my sister wiho wakite tunyumba twa gukomborithia ona kaba kiambia kihe mieri ngimwira ndikwenda urimu ukira akijuria bajira ate bishop ngimwira ukira tiga kwihoka indo cia your sister tiga kwihoka indo cia your brother muthuri mugimoroko heo kanyumba ni your sister no rajira ate agakoraga mwarimu wa thirikari na wewe wiradana na mwarimu wa thirikari Kenya ole permanent and pensionable musara waku musara wake ni musara wa kimia kimwe ku ucoke ati ntu tunyumba turorera gwaka guikara uke kwambia kumugia ngimwe na tugoke guku tutirakwenda na nima ni andikire ona ke ni umwe wale higureire nyumba yake akajira bishop ni wekire wega ni kukuma kaingi na kangithio thuri tutionaga andu agutukuma ni ndakinyite muisho saitani ni ahenagia mundu na saitani ni akubuthuraga ume kundu mathaa maku matari makinyu na mithenya yaku itari mikinyu ndakwira ndugetikire kuingatithio ni saitani ihinda ryaku ritari ikinyu kuri andu mararuturirwo kigongona-ini ni saitani ihinda ryaku ritari ikinyu kuri andu mararuturirwo ni ndamathi ihinda ryaku ritari ikinyu mwathani rogoco Ngai witu ni mwihokeku ndukorwo ni hinya ni kamucara iru urageta kamucara kana ni mbeca icio njigugeta kamucara hindi ingi ona ni Ngai undekere he muini umwe wa nyimbo cia kugoca mwathani ndetire na revelation ni muira ngimuceri itura rĩrĩ rĩa Membre guku studio ri ngimwira tondu skiza cia iguru na nirona mbeca nyingi nirona hakuhi 800 pamandire etha kanyumba ugurirwo ni bengi kana ukigure ni ndina mifango ya guthie kuria Ruda Estate ni ndikikara guku Membre bishop toiga kurathimo ekire uguo ndireka njikara guku no ituthendi miari ria ririe tuthendi tutu nyonaga tuguthi tukiongererekaga gugikinya mweri wa gatano gukorwo ngioya 1.8 per month 2.3 uguo ni ndire na vision ya guikara guku Membre nikuo kire nikuo komborete tumaundu tukihingicana nikiretie kuruta andu aingi ruku ona ninjiraga anake ona kuria njatha-ini
tiga guthindo githie guthingireria kanyumba kwanyu kamugundini kai kemwe na muri mugwanja. Maruta nimo mahinguraga financial breakthrough. Tariu gwitu mucie kuria jiaritwo turi anake atano na iretu aya eri na kamugunda karia my brother ria mukuru akite ni kea kaigana kwa igana. Ona ni ndi mwana kene ndakite ho uria mukuru second born ni akite ho ukambirie kuona tunyumba twakwa tunyitanite yo na andu mamenanaga tondu na kamutaro ka mai ma mbura rikagerete murango-ini wocio ungi. Ngira Ngai nduta kioho-ini giki kia mbari ya Nding'uri ni ndigũikara gũkũ ona nyũmba ĩyo ndamĩtigire rento miaka 25 mĩthiru ngĩthiĩ na nĩ ndamũrutĩire wĩra ngĩmwĩra ndatiga wĩra kwa mbere kũrĩa ndarutaga benefit ciakwa ciothe hakuhĩ 346 Ngai anjethire ndute handũ hana na kwarĩ o mweri ta ũyũ na ngĩruta 346 mbeca icio reke ngwĩre ngĩgaciruta wewe ndathiaga ngaciruta bengi ngoka ngacihitha rungu rwa gĩkondoro tondũ nĩ benefit na nĩ wabutwo wĩra retrenchment nĩ ĩkirwo ũgacikia na haha igakwarĩria ningĩ ũkona ta mĩkora ĩgũka kana ta mũruti wa wĩra kũu egũkone ũgacia ningĩ ũgacicokia bengi. Ndacirutĩte maita 4 kana 3 rĩrĩa kana nĩguo Ngai anjĩrire mbeca icio twara kũrĩa ndakwĩrire. Kaingĩ na kaingĩ nĩ kwaga twagaga gwathĩka Ngai agĩa na tũrathima. Kaingĩ na kaingĩ nĩ gĩthũri twĩhũthaga na kwĩhe justifications cia maũndũ maingĩ kwĩjustify na maũndũ maingĩ. Ngĩoya mbeca icio ariũ na ithe witũ nĩ butirwo wĩra ndirĩ wĩra gũtirĩ kĩndũ nguona mũico wa mweri na nĩ benefit ciakwa ciothe by then na tira hĩndĩ ĩyo tũkĩrĩhwo 300 menye ũguo ti hĩndĩ ndarutia kũhutia mbeca. Bwana asifiwe sana. Ti kwĩruta ndĩreruta kũhutia mbeca. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngĩthiĩ ngĩciruta no rĩrĩ woi igongona rĩa ruo igongona rĩa thĩna igongona rĩa maithori tondũ ndirĩ mbere ndirĩ thutha ndirĩ handũ ndĩrĩgĩrĩire mbeca no nĩ ndeka ũrĩa Ngai witũ athanĩte. Na Ngai no egũikara ngĩgoka reke ngwĩre nginya njũragie mũndũ to hana ke atĩrĩrĩ kana ti Ngai warĩtie ndute mbeca icio we nĩ ndathĩnĩkire. No rĩrĩa Ngai ambĩrĩirie gũkona ndiamenyire rĩu ũkoragwo wĩ ũira no hĩndĩ ĩyo rwarĩ ruo. Ũguo maciaro ma mbere ariũ na ithe witũ ma mweri mũcara wa mbere first fruit ya mwaka menyerera na ũrute ũrĩa yagĩrĩire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa Deuteronomy 26 atĩ rĩrĩa ũgakinya bũrũri ũrĩa Jehova Ngai waku agakuania wagĩa na kĩmera kĩa mĩgũnda wagĩa na indo nyingĩ mĩgũnda-inĩ nĩ ũkaruta maciaro ma mbere no tware harĩa Jehova Ngai waku agakuania kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wakorwo ho hatiĩrĩtwo ũndũ ũngĩ. Kwaya gũkorwo nĩwe ũrahatĩrĩria ciana ciaku na mathĩna kwaya gũkorwo nĩwe ũrehatĩrĩria ũtũũro waku na mathĩna kwaya gũkorwo nĩwe ũrehatĩrĩria na kwĩyoha na finance ndũkĩre rekia wachilia wone kĩrĩa Ngai egwĩkĩra moko-inĩ maku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Iganĩrai arĩa mũrutĩte Ngai witũ amũririkane. Nĩ njũĩ rĩu mũharĩte mũno no igũrũ ti haru igũrũ rĩtiharĩte
inyu murutite na no muranyitia rekiai ari na reithe witu toni hida ria ciiko wikire Ngai na kia gwikire he mandiko twathomire kuria njata-ini mari mainegene na kimera ni inegene ngimera ti kwenda ageni mokage makarathimwo magataptata anointing magakama nyumba na ndiroiga matiakite mugacoka inyu mugatigwo o hau Ngai witũ nĩ mwĩhokeko ũguo Ngai witũ arĩa mũrathimĩra wĩra wa moko manyu Ngai witũ arĩa mũrathimĩra wĩra wa moko manyu Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ arĩ tha Ngai witũ nĩ arĩ hinya atĩ wandirikania mwaka ũcio wa 2024 niguo ndarutaga first fruit no nyũmba ĩrĩa ndarutaga ndiarĩhirwo onake o tiga 300 reals urutĩte 1 month and 8 days nĩ ndaririkana ũkĩnjĩra nĩ gũimĩrio ndaumĩra na 300 ndarutire naruo tondũ niĩ ndingĩakuoheire. Bwana asifiwe sana. No tatara maundu maria Ngai agwĩkĩire. Nĩ ndona Lucio wa Njoroge nĩ atĩra harĩa twathomire Matthew 11:20. Matthew 11:20. Kaperinaumu ĩrĩa Nazarethi yetĩĩaga nayo kana yorotaga atĩ nĩ tũiguaga nĩ waringire ciama nyingĩ mũno Kaperinaumu. Ndũrikaga ciama nyingĩ gũkũ Nazarethi na nĩkuo ciarĩtwo. Nayo Kaperinaumu tondũ nĩ mamũkĩrĩte ciama roho wa mwĩtĩĩo ũkĩingĩra thĩinĩ wao makĩringithania na kũndũ gũgwĩtwo Sodoma na Gomora. Makĩrũkorwo nĩkuo kuonete ciama ta ici muonete rĩtingĩathirire. Ariũ na ithe witũ ũkĩrai na mũrathimwo nĩ Ngai. Niĩ nĩ ndĩrenda ũira waku ũgũrĩte mũgũnda na ũgaka na ũkagũra ngari yako ũrutĩte moko-inĩ macio harĩ kamũcara kau ũraira harĩ kamũcara kau ũrahũthia kĩu kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩkĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Ndũkaire ndore ĩyo wĩnayo ĩrĩ ndore ĩmwe ndũkamĩire ĩrĩ ndore ĩmwe kũu no ũmĩire no gũkũ nĩ ciringi 130 nĩ ciringi 130. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ amũhotanĩre. Andũ aingĩ haha nĩ marutĩte magongona ma ruo na Ngai akonekana. Mũtikae kũhũthia ũndũ ũcio na tondũ nĩ waigua ndũngĩtuĩrĩrwo ta mũndũ ũtaiguĩte. Ũgũtuĩrwo ta mũndũ ũiguĩte, ũgũtuĩrwo ta mũndũ ũtarĩ na roho wa wathĩki. Na roho wa wathĩki harĩ Ngai nĩ mwega. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ gĩko umwo nĩ gĩko thutha. Ciĩko ciumwo nĩ ciĩko thutha. Ũndũ no wage ku understand tha ici but ihinda nĩ rĩgũkinya ku understand. Wĩharĩrĩrie psychologically ũrĩa ũraruta first fruit na ũrĩa ũrenda. Inyuĩ mwĩ product ya kũgocithia Ngai na mwĩ product ya kũruta magongona ma ruo nĩgetha mwĩrathimirwo. Tondũ ona niĩ nĩ magongona ndanaruta ma ruo nĩgetha ndĩrathimirwo. Ikora thaka na wĩra ũrutĩte handũ mĩaka na 5 ũgekwo retrenchment ũkaheo benefit ciaku ciothe ũgacoka ũkerwo cineane. Ai ona ũngĩkiuga ti Ngai uge nĩ maroho ma rĩera-inĩ marakwarĩria nĩgetha ũrĩe mbeca ici tiga kũmaka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku
Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Na tareke ngwĩre ndũkorote kĩgongona gĩkĩorotwo. Andũ arĩa mena hinya wa kwarĩrĩra kĩgongona rekei marĩrĩre. Andũ arĩa mena ũhoti wa kuorota kĩgongona rekei morote. We ndũrĩ na hinya. Andũ arĩa mena hinya wa kũnjorota rekei mathiĩ na mbere na kũnjorota. Acio nĩ hinya menaguo. Mũndũ wĩna ũhoti wa gũkuorota reke akuorote. We ndũrĩ na hinya wa kũmuorota. Bwana asifiwe sana. Guoko kwa Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie kwĩ hinya, na ndũngĩkwĩhitha na ndũngĩgũthengera. Nĩ njetereire kuona ũrĩa Ngai egwĩka igũrũ rĩa ũtungata ũyũ na igũrũ rĩa wĩra ũyũ, tondũ no nginya Ngai aũtware kũndũ kũraihu. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo ndamerire atungatĩri wa ithĩra witũ. Ndametire ngĩmaikaria thĩ, ngĩmoria atungatĩri akwa, igai rĩanyu nĩ rĩkuoywo nĩ Aishumaeli. Mwĩharĩriei mwĩthagathagei. Makiuga nĩ ndamaingata. Na tondũ ndicenjagia mũgambo wakwa ndingĩericũkirwo. Mũgambo ũrĩa woima mbere ũkoragwo wĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ĩmwe ndetirwo nĩ my cousin. Akĩnjĩra nĩ ngwenda ũhoere tondũ nĩ gũtahwo ndĩratahwo. Na tikũnjĩta njĩtire okire o gũkũ Membury hĩndĩ twaikaraga gũkũ. Akĩnjĩra ndagwetha tondũ nĩ gũtahwo ndĩratahwo. Na nyũmba yakwa rĩ nĩ ũĩ ndĩrakĩirwo nĩ andũ tondũ nĩ ĩrahĩite. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, reke tũtige kũgerera ngĩrĩrĩbaĩ tondũ wĩ mũrũ wa maitũ. Nĩgetha kũhĩa rĩ, nĩgetha ũkinye level-inĩ ĩyo ũkinyĩte rĩ, werire andũ gathanjĩ yothe hoyaga ngoma. Ona kwanyu kanitha-inĩ ũkĩrũgama ũkiuga ũyũ mũndũ nĩ mũũru agathira, atigĩtwo kanitha-inĩ nĩ cũcũ witũ kũrĩa ndigĩte, nĩ athamire kuo agĩthiĩ kanitha-inĩ cia ũhoi wa Saitani. Amba ũnjĩre nĩ woigĩte ũguo. Akĩinama akĩambĩrĩria kũrĩra mena mũtumia wake. Ndũngĩrathima kĩndũ gĩko-inĩ, no nginya wambe ũtherie. Akĩnjĩra nĩ ndoigĩte, nĩ ndarĩtie, nĩ ndagũcambĩtie mũno, ndĩrakũhe ũhoro wa ũira wa nyũmba ĩno, nĩ ndakuorotete mũno, no reke ngwĩre ndigũkũhitha cousin, nĩ ũiru wanyingĩrire, nĩ ndarũthĩrĩria, nĩ ndonire nĩ roho wa ũiru wangĩire, nĩ ũiru wokire na ũritũ mũnene mũno, na ngĩkora nginya ndĩna depression ya ũiru, ngĩambĩrĩria kwaria ũru igũrũ rĩaku. Ndakũhe ũhoro wa gwitũ mũciĩ, ngĩkĩmwĩra rĩu tondũ nĩ woimbũra na nĩ wa kĩherarĩ, nĩ ndakuohora na mũciĩ waku ndũgũtahwo, indo ciaku itigũtahwo, ciana ciaku itigũthĩnĩka. Na ndakwĩra wĩtigĩre, Ngai akinyĩrĩirie kĩrumi kĩu nginya mabũrũri ma nanja kũrĩa ciana ciake ciathomagĩra Uganda, angĩ marĩ Zimbabwe, magĩra gũkũ arehagĩrwo mwana kĩroko mũrĩ
na ratigĩrĩire mwana Zimbabwe, ũratigĩrĩire ũngĩ Uganda. Nyũmba nĩ ĩhĩire, mũirĩtu wake nĩ okire na kana na athiĩte thukuru. Atarirwo nĩ mũtungatĩri wake akĩmwĩra nĩ worotire your cousin na ũgĩũka ũgĩtũhe ũhoro mũũru mũno wake firstly, na your cousin nĩ ndungata ya Ngai. Ndũngĩaga kũhũrwo mahũra nĩ Ngai atĩ tondũ nĩ wa tataguo, ũkũrumio nĩ Ngai. Akĩũria mũtungatĩri njĩke atĩa, na mũtungatĩri akĩmwĩra nĩ ndikũhotha mbeca cia gwaka nyũmba ĩno ĩraheire. Bwana Yesu asifiwe sana. Ũrĩa wĩna hinya wa kwĩrota maguta reke orote. Ũrĩa wĩna hinya wa kwĩrota kĩgongona reke orote. Ũrĩa wĩna hinya na ũũgĩ wa kwaria na thimo reke arie. Tũcithimũraga na tũgakira. Sawa. Tũcithimũraga na tũgakira. We ũyũ kwaria na thimo no ndũĩ gũthimũra. Ithuĩ waragia na thimo tũgathimũra na tũgakira. Sawa sawa. Menyerera kĩgongona kĩa Ngai. Menyererai wĩra ũrĩa mũhetwo nĩ Ngai. Ndũkorote kĩgongona gĩkĩorotwo. Ndũrĩ na hinya we, ndũrĩ na ũhoti. Ona niĩ ndirĩ na ũhoti. Rutai wĩra wa Ngai, mũkĩrutaga mawĩra manyu marĩa mũkũruta mwĩteithie namo. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Gĩa na kaploti kau. Banga ũgĩkinya mwaka ũyũ ũkiuga ũthire, ũgũkorwo wakĩte. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo mũkĩharĩrĩria ũhoro wa fast food, ndũkaigue ruo kana thĩna. Na ũngĩigua ta ũraigua ruo, wĩre Ngai nĩ thengio, to ruo rũrũ no rũgatuĩka gĩkeno. Hallelujah. Mwĩhokekei na maciaro ma mbere. Mwĩhokekei ma mwaka. Kuma next week nĩ tũgũtangatha ũrĩa tũkũingĩra mahoya-inĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na ũrĩa tũkũingĩra mahoya-inĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na ũrĩa Ngai witũ andeithĩtie na gũtũteithia. Ũguo mũtikone ta ndĩ toro, ndirĩ toro na ndingĩtĩkĩra gũkoma. No ndingĩenda gũkũnengera ndawa ya gũgũthũkia mwĩrĩ, ingĩenda gũkũnengera dose, enough dose ya gũgũthondeka mwĩrĩ, na ndingĩenda gũkũhe overdose ya kĩroho. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Na Ngai nĩ egũtũteithia, na Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ pole sana nĩ tondũ wa Benedicta Wanjiko. Ũmũthĩ nĩguo egũkorwo akiumagaria mami wao, na nĩ njũĩ nĩ gũkĩrĩ ũndũ ũrĩa andũ a Njatha-inĩ mathondekete. Nĩ ndona Pastor Lucy hau, nĩ njũĩ harĩ we mabangĩte. Ngai witũ amũtongorie maũndũ-inĩ mothe, na Benedicta Ngai akũhe thayũ na akũhe gĩkeno na akũhe kũiganĩra nĩ tondũ wa Mwathani. No tũrĩ na mũcirika ũngĩ witũ wa online, na Reverend Rachel nĩ aranjĩrire ira na riboti atũmĩtwo nĩ andũ a online ya Benedicta. Tira nĩ Sunday, na ira no arandirikaniria, na namba cia Benedicta Pastor Lucy nĩ ũgũtũmĩra maitũguo
nigetha itoi kana ndiuritie no ni ukumutumira namba cia Benedicta nigetha agike uria kwagiriire. Ngari kanitha ni heanite na Ngai amurathime na ndimikirite maguta uguo mutigutinda mugitio mbeca cia maguta. Inyu no guthie muguthie murute wira uria Ngai amuhete. Ni kuri na mushirika ungi witu gwitwo Kesiara Gui nake no atigitwo ni mamu wao na ni mutumia wa muthuri murata wakwa gwitwo Stan. Ni turaritie na Stan Lira na ndirakimahe pole onao na mathiko namo no ma rucio. Uguo onao no tugukorwo tukimanyitirira na njira ino na iri ingi. Uguo Kesiara Gui nawe Ngai akuhe thayu. Ni njui ni nduroririe Stan aranjira wi guku kuma bururi wa Canada na Ngai witu amurathime muno muno na amuhe thayu na kwambiriria mwaka no ritu ni kurikiriria na wega. Uguo muigue muiganire ni tondu ni mahinda makinyite. Ona kuo andu aria magathie gutwara Kesiara Gui tondu mumwe na ngari no heanite na ndereba akiri ho. Ndereba wakwa ni mwega muno, ni mwathiki na ni amenyagirira ngari wega na ngamahitha thakame-ini theru ya gaturume. So uguo umuthi guguthio kuu kwa Benedicta, rucio guthio kuu kwa Kesiara Gui. Ngai witu amurathime muno muno ni tondu wa gukorwo mukinyitirira andu acio na gukorwo mukinyitirira ngoro icio na kumahe kiende gia kuririra. Gutiri mundu wiiganagia na gutiri mundu wihotaga na gutiri mundu wimenyaga riria na thina. Tariu maithori macio no matume wage kwimenya, no matume mwage gwitaukwo, no ni tukumumenyera na ni tukumunyitirira na nikio twi hau. Bwana asifiwe sana. Uguo Ngai witu amuhotanire na Ngai witu amuririkane maundu-ini mothe. Na ni pole sana Benedicta Wajiko, ni pole sana Kesiara Gui ni tondu wa gukorwo mutigitwo ni aciari anyu na ni atumia eri na no age mate ni miaka imwe 85 80 na kuthi na iguru. Uguo Ngai amurathime na amuhe thayu na mutikae gucakaya ta nduriri, mucakae ta andu mathomete kiugo kia Ngai na mamenyete kiugo kia Ngai na mume kaburi-ini muthie na mbere na rugendo ni tondu Ngai witu ni amuhotanire. Nikwenda kumudedicatera rwimbo thiini wa nyimbo-ini imwe ciakwa iria nyinite. Gia na hinya umiririe ngoro na ugie na hinya umiririe ngoro no thie na mbere na kumbura na uge Jesu ni mwathani na no tugucoka tugithie na mbere no tungata na nigetha tuingire thiini wa ibuku ria Jeremia. Atena ona hari mushirika online ukwirirwo ni muthuri haya ni ndaririkana Reverend Rachel ni aranjiraga kweli ni ndaririkana ndikumuririkanite. Reverend Rachel ni anjirire ni kuheo maritwa make no ndirera gucio tathikitwo ni tukumenya uria tugwika. Ni gutigirira maundu macio mothe ni maikara wega na ni gutigira maundu macio mothe ni marugama wega. Othe aria matigitwo ni andu ao mutumia ucio ukwirirwo ni muthuri. Ngai akuhe thayu na akuhe gikeno na akuhe kuiganira. Ni kugwetha ni kwitia namba ciaku cia thimu na ona ungikorwo ringi hihi wi online no nyandikire unjire niwe na confirm kuma kuri mwale wa ithe witu Reverend Rachel na oni anigateru ni akuhu anigateru ni ndamuona online. Ngai witu ni mwihokeku. Uguo anigateru niwe kwithitie muthuri. Ni wega gwikanirira muno na gwikirira aria mari a uthamaki witu. Uguo angikorwo niwe kwithitie muthuri anigateru ndioi ni kwenda gukonfirmire wega ni njui no tukwaranaria na no ngugigucaria na thimu. No ngikorwo we handu ngihota kunyandikira text unyandikire tondu andu aingi mukire na namba ciakwa thimu cieri 22 na 20 unyandikire na Ngai witu ni ekumurathima. Inyuothe kwenda tuingire rwimbo-ini rumwe. Gia na hinya umiririe ngoro Jose Gateru twikire rwimbo ruu
gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro nĩgetha andũ magĩe na hinya maũmĩrĩrie ngoro na mũthiĩ na mbere na kumbũra ũira wa Gatũrũme. Ngai amũrathime. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra nora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tarĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũnyũyume muoyo. Nama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na Ngai witũ amũtoranĩrie na amũhe thayũ mahinda-inĩ maya maritũ na Ngai witũ nĩ ekũmũnyita guoko arĩ we. Ndamwathĩrĩria kũgwa moko-inĩ ma Ngai tondũ moko-inĩ ma kĩrĩndĩ no mamũgere ngero, no moko-inĩ ma Ngai nĩ kũmũmenyerera nĩ kũmũtirĩrĩra na hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Ngai witũ amũrathime. Ndamwĩtĩria hinya na ũtugi wa Ngai, ndamwĩtĩria thayũ kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, inyuĩ mũtigĩtwo nĩ aciari, we ũtigĩtwo nĩ mũthuri waku, ndamwĩtĩria thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ Ngai. Ndamwĩtĩria hinya mwerũ na ũtorania mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na andũ arĩa othe mabangĩte thabarĩ cia gũthiĩ, ndametĩria thabarĩ njega, ndamatigithũkania na ikuũ ciothe cia barabara, ndamatigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, ndamatigithũkania na mbara ciothe cia ng'endo-inĩ.
aria magakorwo makimagara rucio guthii kinago mathiko-ini ma mamu wake Ciaragui, ndametĩria rũgendo rwĩna Ngai. Aria maroimagara ũmũthĩ guthii mathiko mwena-ini wa Kikuyu ma mamu wa Benedita, ndametĩria thayũ, ndametĩria ũgima mwega wa mwĩrĩ na ũhotani wa Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Nĩ tũcokereirie rĩu, na rĩu nĩ kũruta wĩra ũrĩa Ngai witũ egũtũteithia na egũtũhotithia na tũgĩe na hinya nĩ tondũ wa mwathani. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 48 na ngwenda gũtũthomera ini ya 12 nĩgetha tũririkane harĩa twakinyĩtie na nĩgetha tũtigagĩcirithirio ũndũ ona ũrĩkũ. Fidelis, nĩ ndakuona na nĩ ũrahũrĩte thimũ ira na twarĩ kĩrĩko, ndũkamake, hũrĩra thimũ ona ndarĩkia immediately, nĩ tũkwaranĩria. Ngai witũ akũrathime mũno. Na wahũra thimũ ona ndakwĩra weterere ũgeterera, tondũ rĩngĩ twana nĩ tũingĩ tũtũ na nĩ twa Ngai, na mũthuri wĩna ciana nyingĩ rĩ nĩ mũndũ mũrathime. Moigaga atĩrĩrĩ andũ a tene, kaba ciana cingĩhe ikĩre nyama. Inyuĩ mũkĩrĩte nginya mũcere, mũgakĩra nginya gĩtheri, mũgakĩra nginya nyama, mũkĩrĩte indo ciothe. Haleluya! Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Jeremia 48 laini ya 12, tondũ wa ũhoro ũcio rĩ, atĩrĩrĩ, matukũ nĩ magoka marĩa ngamũtwarithĩria atahani a kũmũtaha ta maaĩ, nacio nyũngũ ciake nĩ magacitiga ũtheri, onacio thigithũ ciake macihenjange. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Bwana asifiwe sana. Rekei tũtigatahwo ta maaĩ. Twatahwo tũtigũtahĩka. Ndũgetĩkĩre gũtahwo nĩ gĩkuũ, ndũgetĩkĩre gũtahwo nĩ thĩna, ndũgetĩkĩre gũtahwo nĩ mũrimũ, ndũgetĩkĩre gũtahwo nĩ ruo o ruothe, tondũ atahani nĩ megũka kũmũtaha ta maaĩ. Ndũgetĩkĩre gũtahwo weherio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ndũgetĩkĩre gũtahwo ume kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tondũ we nĩwe ũĩ kĩrĩa woneire kuo na kĩrĩa ũrathimĩirwo kuo. Bwana asifiwe sana. Nĩnjũĩ andũ aingĩ macenjagio meciria nĩ harĩa ũhoro ũroima na harĩa ũhoro ũrarĩrio, na harĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro, hau nĩho ũhoro ũiganĩire wega. Nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ-ĩno. Ndũkamakio nĩ harĩa ũhoro umĩte, makio nĩ atĩa we wĩtĩkĩtie. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro, agĩtũhanda ririu, tũrĩ ũrirũkaga. Nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ-ĩno. Ndũgetĩkĩre gũtahwo nĩ maũndũ ma thĩ, ndũgetĩkĩre gũtahwo. Nĩ tũkwaria ũhoro wa kiugo kĩritũ mũno, mũmaraya, kiugo mũmaraya. Nĩ tũkwaria ũhoro wakĩo igũrũ rĩetĩkĩria na rĩarekereria breakthrough ya ũndũ ũcio, ona we ũikare ũgĩgĩciragia, tondũ nĩ kũrĩ na maraya ma kĩroho, nĩ kũrĩ maraya ma mwĩrĩ na thakame. Matahĩtwo nĩ ũmaraya wa mwĩrĩ na thakame, na no kũrĩ na maraya ma kĩroho. Maraya ma kĩroho nĩ ũgwati. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, mũtumia Mũsamaria angĩatarirwo ha, mũmaraya wa kĩmwĩrĩ kana wa kĩroho? Rahabu angĩatarirwo ha? Rahabu arĩ mũtumia wa maraya, akĩrirĩra Mwathania, kĩhonoka nĩ ũngĩrira, aca ndingĩrira. Mũmaraya akoragwo arĩ na mĩtego mĩingĩ mũno ya gũtega athuri kana ya gũtega atumia. Nĩ kũrĩ mũmaraya wa kĩroho wa gũtega wĩra wa Ngai. Mũmaraya wa kĩroho wa gũtega wĩra wa Ngai nĩ ũgwati.
na kwĩra andũ atĩrĩrĩ kũu metari munĩko kũrĩ ũcio nĩ ũmaraya wa kĩroho. Tiganai na ũmaraya wa kĩroho, ũkũmũninithĩria nginya njiarwa cianyu. Tigagai gũkania andũ gwĩka maũndũ marĩa moĩ nĩ mega, ũcio nĩ ũmaraya wa kĩroho. Na ndĩrakwĩra ũguo mũthenya barigici tondũ ndĩrona no ũtheri nĩ ũkire. Riũa nĩwe watũma rĩũke gũtũkenia, rĩrutĩre ũtheri rĩke hau hangĩ nĩ ũkũndirikania. Ndeithia ũmũthĩ Jesu. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ nĩ marahũra ũmaraya wa gĩkanitha na wa kĩroho, na nĩ mategete andũ aingĩ. Ehera ũmaraya-inĩ wa kĩroho. Tiga gũtaha andũ na wenji na ũkuri. Tiga hunjia Ngai ũrĩa ũgwĩtĩte. Andũ nĩ gũtahwo matahĩtwo. Andũ aingĩ matitahĩtwo ta maĩ nĩ tondũ wa kwenda. Matahĩtwo nĩ roho wa ũmaraya wa kĩmwĩrĩ, na magategwo kana magatahwo nĩ ũmaraya wa kĩroho. No andũ matiramenya me era-inĩ ĩrĩkũ. Na tondũ nĩ tũkwaria ũhoro ũyũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, tũgĩthiĩ na mbere na kũmenya ũhoro wa mũndũ, nĩ ũgũtaũkwo nĩ ũhonokio waku, kana wĩ ũmaraya-inĩ wa kĩroho, kana ũrĩ ũhonokio-inĩ ũrĩa guo. Na ũmaraya wa kĩroho kĩrĩa gĩtũmaga ũkorwo wĩ mũritũ, tondũ ũkoragwo ũhana ta wĩ mũhonoku no ti mũhonoku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ marikagio ũrimũ-inĩ matoima marikio, nao magetĩkĩra gũthiĩ na ũrimũ wa mũndũ. Kũu nĩ gũtahwo nĩ ũmaraya wa kĩroho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ndũgetĩkĩre gũtahwo nĩ ũmaraya. Ndũgetĩkĩre gũtahwo nĩ ũmaraya wa njukũ, wa igenyo, wa mũku. Na ndũgakorwo ũrekerio roho wa ũmaraya wa kĩroho nĩgetha mũndũ arũgame nawe. Menyerere mũno tondũ ndũgaconoka ma, tondũ hĩndĩ ma ya gũconorwo nĩ Ngai witũ ndĩgũkinya. Rĩu ndũrĩ ndũngĩnyita. Nĩ ngweterera ũgimagimare ũndũ-inĩ ũcio nĩgetha ambĩrĩrie kuona haiya. Warora ũkaga kuona, wathikĩrĩria ũkaga kũigua. No kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya warora ũkona, weciria ũkahota gwĩciria. Kwanja ũkoiga na Gĩthũngũ, come to think about this. Nĩkĩo gwĩkagwo ũndũ mũnana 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 mũna. Mũhũrithĩtio ũmaraya wa kĩroho. Ngai nĩ atũteithie. Ngai nĩ atũteithie. Ngai nĩ atũhotanĩre. Atĩ tondũ wa ũhoro ũcio rĩ, atĩrĩ, matukũ nĩ magoka marĩa ngamũtwarithĩria atahani a kũmũtaha ta maĩ. Ũtahĩtwo nĩ kĩ we? Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, kĩgongona gĩa Theophilus nĩ kĩao. Wĩciragia nĩ kĩao. Bwana asifiwe sana. Ndutikage kũrũĩrĩra kĩndũ ũtoĩ. Nĩ ũgũtarĩrio wega ũmenye. Nĩ ũkũrutwo wega ũmenye. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũkwĩrwo wega ũmenye.
nigetha kuma riu thutha uyu waigua ri ukamenya gitumi kia wigue na wona ukamenya gitumi kia wone ni ukumenya haria urimo waku ri ni ukumenya haria uge waku ri ni ukumenya haria umenyo waku ri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩgongona gĩkĩ gĩtihandĩtwo mĩthingi-inĩ ya diviners, gĩtihandĩtwo moko-inĩ ma ahũri maraya wa kĩroho, na gĩtihandĩtwo moko-inĩ ma mbeca. Kĩhandĩtwo mũthingi-inĩ wa kiugo kĩa Ngai. Gwĩthomera kiugo, gwĩtaũkĩrwo kiugo, gwĩcarĩria na kiugo na kwĩrũgamia na kiugo. Kiugo gĩgakũhonia, kiugo gĩgakuohora, kiugo gĩgagũteithia. Na tiwe wambĩrĩirie, we nĩ gũka ũrokire. Wagĩthiĩ bũrũri wa ũgeni na wambia kwĩnyitĩra bũrũri wa ũgeni tarĩ wako. Githĩ to nginya ũkĩhingie mĩtaratara. Korwo nĩ gwaku rĩ, ndũngĩiguaga guoya ũtarĩ na maratathi. Ũngĩkorwo ndũrĩ na document rĩ, ũrĩ ona guoya na nĩ wĩtigĩraga ndũkandipotwo. Wandumaga ũnjĩ ũtukũ ndũgatũngana na thigari ikũnyite. Bwana asifiwe sana. Menyera ndũkae gũtahwo ũtanakinya kũrĩa ũrathiaga. Menyera ndũkae gũtahwo ũtarĩkĩtie thabarĩ, tondũ atahani mekũmũtaha ta maĩ. No mũndũ wa gũtahwo nĩ mũndũ wa kwĩyendera. Mũndũ wa gũtahwo nĩ mũndũ wa kwĩyendera. Na nĩ njũĩ mũrĩ ahoi Ngai, nĩ ngenaga nĩ inyuĩ to mũrĩ ahoi Ngai. Mũkenagia ngoro ĩno yakwa mũno. Alafu ikũrĩra nĩ njũĩ mũrĩ arĩri mahoya-inĩ. Ona iroto-inĩ ndamwetha nĩ ndĩramuona kuo, ona cioneki-inĩ cia ũtukũ, tondũ Ngai nĩ aragia. Itanjĩra atĩrĩrĩ, kaĩ Ngai akwaragĩria na nĩ wanaruta nda. Ka Ngai akwaragĩria ũhikanĩtie na ũtarĩ mũhiku. Githĩ ti nĩ tondũ nĩ woheirwo waganu ũcio, ũkĩgĩa ngwatanĩro na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ agũteithie na ndeithie, ariũ na arĩ ithe witũ. Tũtikaingĩrio ũmaraya-inĩ wa kĩroho kana wa kiugo kĩa Ngai. Ngai nĩ ekũndeithia, na nĩ njũĩ nĩ ũgũtaũkwo difference ya ũmaraya wa kĩroho na wa kĩmwĩrĩ. Wa kĩroho wamũkagĩra kĩrumi gĩtathiraga, na ũmaraya wa kĩroho nĩ mĩtego ĩigagwo ya kũhĩtithia kamwe ga tũtũ. Ũguo we ũgekĩrwo ihiga rĩa gĩthĩi ngingo, ũikio ndia-inĩ kũndũ kũriku mũno, ũgĩciria nĩ Ngai ũrarũĩrĩra. Ngai ndarũagĩrĩrwo ũguo, na ndũngĩhota kũrũĩrĩra Ngai. Ngai nĩwe wĩrũagĩrĩra. Ita ũrĩngĩona andũ marahũra kiugo kĩa Ngai, ndingĩoya kĩboko atĩ thiĩ ndĩmakore. Nĩ mũgũtiga gũcambia Ngai wakwa inyuĩ? Kĩboko kĩarĩ kĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, akĩrutũrũra andũ kanitha arĩa matuĩte kĩgongona ngurunga ya tunyani. Na nĩ mũĩ ũndũ ũmwe, ũguo na kanitha ũcio no wahũragĩrwo ũmaraya, tondũ kũndũ kwĩna wendia na ũgũri gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ, na mĩario mĩũru. Gũtirĩ kũndũ kwĩ mĩario mĩũru ta thoko. Niĩ nĩgetha ndige gũthiĩ thoko ya Kiambu, nĩ ndendete mũno, na nĩ ndagũraga, nĩ ndendete mũno kũgũra, nĩ nyendete mũno kũ interact na andũ a thoko.
ndaingĩrire rĩmwe thoko ya Kiambu, ngĩkora mũtumia wĩho akinyaga njatha-inĩ tene, na tondũ ndarakĩmenya njũĩ ndĩ kanitha-inĩ rĩ, ngĩkora akĩaria, ona ndaragia ta rũhiũ rũtuĩku, aragia ta rũhiũ rũbuthu. Niĩ ngĩgũra tũindo twakwa ngĩkĩmũroraga. Ha mũtumia ũrĩa ndathiaga rĩ, ndathiaga ngamwĩra ndĩrenda kĩna na kĩna na kĩna, nĩoĩ ndĩ mũtungatĩri, ngaikara hau hake thĩ, akahanga akagũra indo ciothe, akagũra indo ciothe, na ndangagĩrĩra ona ciringi. Ti andũ othe a thoko makoragwo marĩ akoroku, na ti othe makoragwo matarĩ ehokeku. Agakĩhanga akahanga akandehera ciothe, akanjĩra mũtungatĩri, ici indo ciaku nĩ ndatigia ciringi 10, ciakwa rĩ wangũrĩra ndũma na kĩna na kĩna, ici nĩ ndataranĩria. Mũtumia wakwa wa kanitha arĩ o harĩa akĩnjũria atĩrĩrĩ, ndĩmwĩte akũgeithie nĩgetha aconoke. Ngĩmwĩra ca, niĩ ndiconoraga mũndũ, ngũmwĩta wabici twĩ kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra ndaragia ta rũhiũ rũtuĩku, aragia ta rũhiũ rũbuthu na rũgatuĩka, tũkĩtĩkia ona ciugo imwe ndũngĩgweta. Nginya akĩmaka, ndiacokire gũthiĩ thoko rĩngĩ. Rĩu ũgakinya rebu ĩyo ĩngĩ ũgagĩtũma na ũkarehagĩrwo indo. Bwana asifiwe sana. Na ndamwĩta ndamũria, ndakanire, ngĩmũkania kahora, ngĩmwĩra wang'ania to wĩ mũcirika gũkũ rĩ, koragwo wĩ mũcirika nginya thoko, ndũnyũ nĩ waragia ũru mũno, nĩ wĩkaga. Akiuga no anga wang'ania ũrakwĩrire, ũcio nĩ wang'ania ũnyendagĩra maũndũ moru. Ngĩmwĩra ĩhĩ, ona mũthenya mũna rĩrĩa waragia ũhoro wa mũteti mũnarĩ, ndarĩ hau nyinamĩrĩire ngĩgũra tũtũma kũu hau ngũraga. Akiuga na roho wa Ngai akĩnyonia, gĩthirĩ no egũka gũkũ ũguo ndarumana. Ngĩmũria nĩ roho ũrĩkũ ũcio wakuonirie? Mũtitigage kũigĩrĩra roho wa kuonio, mũtitigage. Na tũtiatiganire twĩ ndũgũ, tũrĩ ũthũ, sorry, tũtiatiganire tũrĩ ũthũ, twatiganire twĩ ndũgũ, tondũ ndamũtarĩirie kahora, akĩnjĩra nĩ weka wega nĩ kũnũka. Ngĩmwĩra ũngĩenda gũteithĩka tiga gũkana ũndũ, no tige kũigĩrĩra mũndũ ũcio ũngĩ, tondũ andũ nĩ atahe nĩ maũndũ, na matahĩtwo ta maĩ. Nĩ kũrĩ andũ matahĩtwo nĩ maũndũ ma kĩroho, na matitahĩtwo na njĩra ĩrĩa njega, na nĩ kũrĩ andũ matahĩtwo na magatahwo na njĩra ĩrĩa njega. Bwana asifiwe sana. Ũguo ariũ na aarĩ ithe witũ, mwĩharĩriei twĩke ciĩko njega igũteithia Ngai. Na ndakwĩra kũrĩ andũ marĩconoka, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkanamake, ndũkanaigue wĩna thĩna, ndũkanaigue wĩna ruo. Wĩra ũrĩa ũraruta ti wa tũhũ. Ta rĩu Sunday nĩ ndathomire kũrĩa 44 na ngĩtiga twabangana na Pastor Lucy wega, ngĩmana ndamba gũthiĩ 44 mwaka ũyũ ũtanagĩkũra mũno. Kũrĩ andũ marakwĩna ũguo na nĩ makaigua ta mangĩtahĩka, ta wĩ kwao mũciĩ na ndĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa handĩte, tondũ nĩ marenda kanitha ũgayane. Ũcio nĩ ũmaraya wa kanua na wa kĩroho, roho wa ũru, na ũkĩrũhayane kĩhumo ndũrĩ ndũngĩheana. Ndarorire komenti ũguo, ũyũ nĩ arakara, ũyũ nĩ aimba. Nginya na nĩ kũrĩ andũ ndainagĩra, waimba kĩmũndũ ũyũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Rachel Wangarĩ ti mũkagu, nĩ mũka wakwa. Mwathani arogocwo, nĩ mũtumia wakwa.
na kwĩ handũ ũtangĩhota kũingĩra ũkarigwo kandũ mendaga atĩa. Ngĩmenya nĩ andũ gũtahwo, nĩ andũ gũtahwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhe ũũgĩ na atũhe ũmenyo. Kuna mũndũ arakarire aimbire na ndũrĩ kwao. Ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ ndũrĩ kwao. We wĩ gwaku, wĩ wĩra-inĩ waku, wĩ rĩtwa-inĩ rĩaku, Theophilus Church. Tondũ andũ nĩ atahe, tiga gũtahwo. Ũngĩruta wĩra wa Ngai na mang'ũrĩ na marakara nĩ ũgwati. Ũhinga nĩwe wĩnaguo kĩgongona-inĩ tondũ ndũrĩ ũndũ ũĩ. Rũthũũro nĩwe wĩnaruo kĩgongona-inĩ tondũ ndũrĩ ũndũ ũĩ. Rũmena nĩwe wĩnaruo kĩgongona-inĩ. Ithuĩ tũraria ũhoro wa wendo, tũraria ũhoro wa andũ ngwatanĩro, tũraria ũhoro wa ũrũmwe. Ũguo wĩ wiki, o ta ũrĩa ũtangĩingĩrĩra mũciĩ wa mũthuri na mũtumia, tiga kũingĩrĩra kĩgongona kĩhandĩtwo nĩ mũthuri na mũtumia. Wacha kũingĩria, utabaki hapo katikati. Mũndũ mũgĩ ndaingagĩrĩra, nĩ gũkira akiraga, no ti kwenda tondũ andũ nĩ atahe. Ũngĩkorwo ũrenda kuona Reverend Rachel wiki, ũira wa ma ndũngĩmuona wiki, nĩ ũgũikaranga. Ũngĩkorwo ũrenda kũnyona ndĩ nyiki, ndũkĩnyona ndĩ nyiki, nĩ ũgũikaranga. Na rũgendo rũrũ ti itherũ, nĩ rũritũ. Kabe ũtuĩkĩte gĩkuũ gũtigithũkania andũ arĩa mendaine. Kũrĩ wanyandĩkĩire message akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Ngai, tikuga nĩ ũgũkinya kuo, kĩriguka kwĩna thĩna itoĩ, kakwĩna ruo itoĩ. No ngĩmenya andũ nĩ atahe meciria, ngĩmenya andũ nĩ athũkie meciria, andũ nĩ athinĩkanie. No nĩwe wĩ wiki gĩkuũ, na nĩwe wĩ wiki wĩna ũhinga. We ũrera andũ mena ũhinga kĩgongona-inĩ, nĩwe wĩna ũhinga. Na ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga andũ matue ciira. Tigagai gũtua ciira, tigai kuorota wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Giai na thayũ mũgĩtungata Ngai. Tigai mbara cia njukũ, tigai mbara cia rũmena, tigai mbara cia rũthũũro, tigai mbara cia mĩciĩ. Niĩ ta ndingĩingĩrĩra mbara yaku na mũthuri waku tondũ ngũtigwo hau gatagatĩ-inĩ theti. Bwana asifiwe sana. Ndingĩingĩrĩra mbara yaku na ciana ciaku, ndingĩingĩrĩra mbara ya kĩgongona. Nĩ gũthondeka, thondeka wega, thondekwo. Angĩkorwo nginya arutwo a Jesu Kristo nĩ makaranagia-rĩ, Jesu ameraga atĩrĩrĩ, kahinda kanini na mũticoka kũnyona, na kahinda kanini na kũnyona nĩ mũkanyona. We twĩre nũũ ũgũtuĩka mũnene witũ wathiĩ? Wakwa nĩ Filipu. Ngarari itiagaga, no icokaga igathondeka maũndũ, tondũ andũ arĩa meho nĩ andũ ũgĩ, nĩ andũ agima, ti tawe mũkĩgu, ti taniĩ mũkĩgu. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ kũrĩ mũciĩ perfect. Mũciĩ perfect nĩ waciari arĩa makuire tondũ matiaranagĩria. Tarĩu gwitũ mũciĩ nĩ njĩraga andũ aitũ, my brothers, nĩ mũĩ gũkũ gwitũ nĩ perfect tondũ Ndigũri ndarĩ ho na Waithĩra ndarĩ ho. Tũtikaigua makĩgucania, tũtikaigua makĩrana. Bwana asifiwe sana. Tũtikaigua kwĩna marakara. Ona gwaku ti perfect, ona we ndũrĩ perfect. Nĩkĩo woimire kwa mũrũme guo, nĩkĩo wateirwo, kana nĩkĩo wateanire.
Bwana asifiwe sana. Mundu uria perfect ni mundu utarikagiriria matuhu, na mundu wimathagĩria Ngai, na mundu tahiũhaga kwaria. Menyererai kĩgongona kĩa Ngai, menyererai wĩra ũyũ. Wĩra ũyũ no ũmũtware kũndũ kũraihu mũno ariũ na ithe witũ, na no ũmũcokie kũndũ kũraihu mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeko. Korwo warĩ mwega ndũngĩoimire kwa mũthuri guo, ndũngĩoimire kwa mũkaguo. Korwo warĩ mwega ndũngĩagerire mathĩna-inĩ macio gereire, no wagereire kuo nĩ tondũ wa ũrutani wa ũmũthĩ wa Kristo. Ũnengerwo andũ a mwena waku ũhote kũmatara wega. Bwana asifiwe sana. Ũhote kũmarĩria wega. Tĩai kĩhonoko na mũtigagĩtĩe na mĩthia ya magego. Mũtigagĩtĩe na mũthia wa magego. Tĩai kiugo kĩa Ngai na mũtigagĩtĩe na kanua, mũgĩtĩe na ciĩko. Tĩai kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na mũtĩe Ngai ũrĩa mwendete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeko. Tĩai kĩgongona kĩa Ngai. Tĩai kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ gĩgũkũrũĩrĩra. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgũkũrũĩrĩra. Ũhotani nĩ ũkuonekana kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tiga gwĩtĩkĩra gũtahwo ta maĩ. Watahwo ta maĩ warorio kũ? Ũratahwo nĩ kũnyiha. Nawe mũtahanire nĩ kuona ũrona ũĩ gũtaha mũno. Ndakũgeithia. Nĩ wageithĩka. Tondũ wa ũhoro ũcio rĩ, atĩrĩrĩ, matukũ nĩ magoka marĩa ngamũtwarithĩria atahani a kũmũtaha ta maĩ, nacio nyũngũ ciake nĩ magacitiga ũtheri, onacio ndigithũ ciake macihehenjange. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ wega gũtĩa kiugo kĩa Ngai. Ona nĩ wega gũtĩa wabici ĩrĩa igũrũ rĩaku. Niona no wage kũndĩa ta gĩthiro wa nding'ũri, ndũgĩtĩa wabici ĩrĩa ndĩ nayo tondũ no ndĩrĩmiuma. No ti rũciũ. Bwana asifiwe sana. Ũngĩaga gũtĩa wabici ĩyo rĩ, onayo ndĩgũgũtĩa, na ĩna hinya wayo. Ĩna hinya wayo. Bwana asifiwe sana. Na he handũ ingĩgũtũma ũthiĩ ũteithĩke, na he handũ ũngĩgũtũma ũteithĩke. Jihadhari sana. Bwana asifiwe sana. Kaingĩ na kaingĩ nĩ ngiraga mũno andũ makona ta ndĩ toro, no ndakwĩra nĩ nyambaga kwĩrorera ciana igeta wara, ikahaica mũtĩ igũrũ ikarĩra matunda kuo, nĩgetha ũkamenya ihana atĩa na itariĩ atĩa. Ũkamenya ũyũ akinyĩtie kĩhonoko ha, level-inĩ ĩrĩkũ. Ũkamenya ũyũ akinyĩtie ũrimũ ha, ũyũ akinyĩtie ũũgĩ ha, ũyũ angĩtungata nginya ha, ũyũ nĩkĩ angĩthũkia na nĩkĩ angĩthondeka. Rĩu ũkarũgama. Ti guoya. Nĩ ũmenyo na ũũgĩ wa Ngai, na nĩ Ngai ũũheanaga. Mwĩharĩriei twĩke ciĩko njega mwaka ũyũ, na ndũgetĩkĩre gũtahwo nĩ atahani, na ndũgetĩkĩre kuma thutha ahũri maraya a kĩroho na kĩmwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ Ngai. Mũtikiuge ameni akorwo nĩ mũranjigua andũ a Ngai. Ngai witũ aromũrathima mũno.
na Ngai witũ aromuhotanĩra. Ngai arathime wĩra wa moko manyu. Ngai arathime biashara cianyu. Bwana asifiwe sana. Ngai arathime mĩciĩ yanyu. Ngai arathime maũndũ marĩa mothe me mako. Ciĩko njega irokũbuata na irokuma thutha. Matua ma wĩra wa Ngai marĩa ũtuĩte kũruta, Ngai arokũhotanĩra. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai arokũhe ũũgĩ, ndũkahiũhage kwaria na ndũkaingĩhagie mĩario. Ngai akũheage harĩa ũrĩaragĩria mĩario yagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ngai arotwarana nawe mwaka ũyũ na agagũtigithũkania na ikuũ ciothe na mathĩna mothe, na agagũtigithũkania na mĩrimũ yothe, agagũtigithũkania na mogwati mothe. Ngai tũgitĩre, Ngai tũmenyerere. Twĩ hĩndĩ-inĩ ĩna maruo maingĩ na mathĩna maingĩ, no Ngai tũgitĩre, no tũmenyerere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wabici ĩrĩa ũhete. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũmĩtĩithĩtie. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũhete. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ngũkũgocithia na ngũtĩithie. Ngitĩra Mwathani kũrĩ thũ cia mĩthemba yothe. Ngitĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Magitĩre we Ngai wa igũrũ. Twahoya kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwaka-inĩ ũyũ Mwathani, reke ciĩko citũ cingĩhe gũkĩra mĩario thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na o rĩngĩ nĩ ngenete nĩ inyuĩ gũkorwo mũrĩ itugĩ njega, itugĩ ciothe cia wĩra wa Ngai o harĩa ũrĩ. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Inyuothe mũtuĩkĩte anyitĩrĩri wĩra ũyũ, ahoeri wĩra ũyũ, Ngai aromũrathima. Nĩ tũgũtangatha wona Theophilus TV yatuĩka connected marĩkĩrĩrio mũthenya rũciũ, nĩgetha mũkĩre andũ kuma Thursday kana latest Thursday nĩ tũgũkorwo twĩ online, nĩ tũgũkorwo twĩ full time, nĩ tũgũkorwo twĩ kuo Theophilus TV, na nĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Nĩ gũkorwo ĩkĩnyita mwena wa Nairobi area, na no tũgũthiĩ section ici ingĩ thutha wa mweri ũmwe ĩrĩ, nĩgetha andũ mambe makinyanĩrie riboti, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ngagoca Ngai mũno tondũ we kĩrĩa wĩkĩte nĩ kũhoya ũhoete, Ngai witũ aka-provide. Ngai ndakanareke thondeke gakurubu ka andũ nyinamĩrĩre andũ nĩgetha marĩhe mĩtambo, tondũ nĩmenyete andũ mũndũ atangĩtũmwo nĩ Ngai, ũngĩtũma mũndũ no arĩrehe thĩna, ũngĩatha mũndũ no arĩrehe thĩna, no angĩathwo nĩ Ngai ndagarũrũkaga kana agacenjia. Ũguo Ngai angĩgwatha ndirĩ na thĩna, no niĩ ndigũgwatha na ndigũikara haha ngũthaithe. Aca, ithenya-inĩ rĩa gũthaitha mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ithenya-inĩ rĩa gũthaitha ikundi itiganĩte, thaithaga Ngai na Ngai nĩekaga. Na Ngai ũrĩa ũhete wĩra nĩwe ũbatiĩ kũ-provide indo iria batiĩ kũruta wĩra nacio. Niĩ ti nĩndĩtũmĩte kũrĩ inyuĩ, niĩ nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo nĩ mwene wĩra na akahe wĩra na akandeithia mũno. Ũguo rĩ, Ngai tũkĩrehe mbeca cia Theophilus TV, niĩ njaraga rũhĩ ũguo ũrenda ĩcoke irehe, na Ngai nĩekaga. Tarekei ndĩmwĩre Ngai nĩekaga. Ngai nĩekaga. Niĩ ndirĩ ndona Ngai ũnjĩkĩire maũndũ manene ta Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, tondũ ingĩtuĩka wa kũmwĩra mũrĩhage
nĩ mũkũra kanitha na no mũkwaria weruta tithe yaku na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 na atĩ mĩhothi yaku wĩra ũcio ũngĩutigĩre Ngai abange, Ngai amũrathime na amwĩke wega, tondũ ikundi cirathondekwo nĩ cia njukũ, nĩ cia rũmena. Woria kĩũria ũkarutwo ngurubu-inĩ, gwĩ kũndũ ũtakĩũria ciũria ũkarutwo ngurubu-inĩ, na wenda kũmenya toria kĩũria ũmũthĩ ngurubu-inĩ ĩmwe wone ũkĩeherio ngurubu na Ngai atirĩria Ngai. Ũguo reke Ngai a provide indo cia wĩra wake. Gũtirĩ mũthigari wĩgũragĩra uniform, gũtirĩ mũthigari wĩgũragĩra mũcinga, ũhetwo wĩra nĩ government ĩrĩa ĩkuo. Thirikari ĩrĩa ĩkuo nĩ wĩgũragĩra andũ ayo indo cia wĩra. Thirikari ya matu-inĩ nĩ kũrĩa mweremagwo angĩkorwo nĩyo ĩhete wĩra. Ngai ndĩnjũĩ ndũngĩremwo, Ngai nĩ ũhotaga. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye, God bless you. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante nigukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitireire utungata uyu. Ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi. Thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekere tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petero agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ithe witu ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witu orogocwo uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa
tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11 magĩthiĩ makĩra mwathani ithuĩ twahunjia kũu ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩciathĩka nĩ inyuĩ no ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩmandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba.